Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Kwĩna ũthamaki wa nduma ũroka kuo tondũ nĩ ndĩramwĩrire kwĩna maũndũ mekũgwa nĩgetha Ngai arahũre. Rĩu tũkinye ta harĩa Elijah eragwo, ndĩna kwa 7,000 ndĩigĩire handũ. Nĩguo. And this is the season. Na rĩu mwaka ũyũ araheire maandĩko ma Isaiah 60 ĩroiga, ngũmĩthoma ũrĩa yaheire, nyendaga kũheana ndũmĩrĩri ũrĩa yaheanirwo. Arise, shine, for your light has come and the glory of the Lord has risen upon you. For behold, darkness shall cover the earth and thick darkness the peoples. But the Lord will arise upon you, and his glory will be seen upon you. And nations shall come to your light, and kings to the brightness of your rising. We mwĩroreri ũrandora haha, nĩwe ndĩrarĩria, we wĩtĩkĩtie mwathani, ndwĩtukanagia, ndũthiaga njĩra cia kando, we ũtete mwĩhoko kana ũgate kĩĩrĩgĩrĩro, ihinda ya kũririkanwo nĩ ikinyu. Kũrĩ arĩa angĩ morire njĩra na nĩ hĩndĩ marageria kwĩmathamatha macoke harĩ mwathani, mũrĩ aririkane. Na rĩu hũthagĩra karose gaka tondũ noko ndakĩreherwo, mwathani arekirie kamwe, no niĩ ndĩrohete ũũ nĩ ũndũ wa view ya kamera mwĩroreri amĩone wega. Setup ya mwathani yarĩ kaneti mbere, karose akĩiga, ĩcoka akĩiga kĩndũ kĩahanaga ribbon ya gold, no ti ribbon, indo cia matu-inĩ nĩ thaka mũno, ndũngĩhota gwĩka ũrĩa. Na rĩrĩa rĩu andorire, nĩ anjarĩirie ciugo ici we mwene andorete, Revelation 1 verse 7. Kũguũrĩrio. Yes. Kũguũrĩrio 1:7. Rĩga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, nĩ gũka aroka na matu, na gũtirĩ ritho rĩtakamuona, ona andũ arĩa mamũthecire nĩ makamuona, nao andũ othe a thĩ nĩ magacakaya nĩ ũndũ wake. Ũguo nĩguo gũgatuĩka. Amen. Amen. Rĩu we anjarĩirie agĩkinyia hau harĩrĩ, gũtirĩ ritho rĩtakamuona. Koguo nĩ wega mũndũ athomere, tondũ ũguo nĩguo Jesu we mwenyewe anjĩrie na kanua gake. Na tirĩ igũrũ nĩ rĩribaribire, na ngĩarĩrio na command nene mũno, command, ngĩrwo I have had enough of this. Na harĩa hangĩ nĩ igĩte nĩwe ũgoka gwĩthereria kĩgongona, mũkamenya ihinda rĩa grace no kũnyihanyiha rĩranyihanyiha nĩgetha arekererie judgment. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV partners na Barũthi TV diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. So mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno makĩria, njarĩirwo nĩ mũgeni, actually ndikũmwĩta mũgeni, ngũmwĩta mwenyeji. Na nĩ tũkoretwo haha tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno kuma last year, na ngwĩciria rĩu Catherine Mwaniki ti mũgeni rĩngĩ harĩ we. Na ũndũ ũrĩa kana ũndũ ũmwe ũngenagia nĩ atĩ maũndũ marĩa maingĩ twaragia nake haha andũ nĩ mamonete, na ndũmĩrĩri iria tũheanaga haha ingĩ nĩ cia gũkũ-warn, na no tuonete consequences, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa oigaga ndarĩ ũndũ angĩaria atamenyithĩtie ndungata ciake, na koguo nĩkĩo tũgĩciheanaga haha. Na nĩ nyendaga hingo ciothe gũtũthikĩrĩria ũgakorwo na karamu na karatathi, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ he kaũndũ kahota gũkũhetũka ga bata, na rĩu koguo nĩ ũkũbatara wĩbange wega nĩgetha tũkorwo tũkĩigua ningĩ kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Catherine Mwaniki tũthagathagĩire mũthenya wa ũmũthĩ. But before ndĩmũ introduce-ĩte, no ngũririkanie atĩ Runda Kaewa Gardens no tũrakwenderia, na ĩrĩ kũrĩa mwena wa Matu handũ hetagwo Kaewa. Ngwĩciria kuma Nairobi gũthiĩ hau ũraingĩra ũrathiĩ na rami kũu guothe ũthiĩ ũkĩrĩte Matu kũu guothe nginya gũkinya Kaewa, na gũcoka kũingĩra mũgũnda ũraingĩra na rami. Harĩa ũraingĩra tu na hatarĩ rami Nĩ mita 800 peke yake actually kũingĩra mũgũnda-inĩ. Hena nyũmba cia riri thĩinĩ wa itũra rĩrĩ iria itũmĩte mahe aikari a gũkũ magwĩte Runda, na ithuĩ tũrakĩgĩa na estate ĩretwo Runda Kaewa Estate o gũkũ Kaewa. Rĩtwa rĩrĩ ti ithuĩ tũrethire, o enyewe tũrakorire magĩgwĩta Runda. No ũngĩrora rĩ, ndũrabatara kwĩrwo kĩrĩa kĩratũma gwĩtwo Runda, na nĩ njũĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũcoka ningĩ ũcenjie itũra rĩrĩ rĩa Kaewa na njĩra nene mũno makĩria. Kuma haha gũthiĩ Masinga Dam is actually 3 kilometers. Hena mĩkawa mĩingĩ mũno ĩ haha Masinga Dam, gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ mũno cia riri ciratũma ona itũra rĩrĩ rĩgĩtwo Runda rĩkorwo rĩna ũndũ ũcio wa gwĩtĩkĩrĩka ona makĩria nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ. Maĩ ma gũkũ moimĩte Masinga Dam, koguo kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Shopping center no igua harĩa ĩrĩ kuma rami-inĩ ĩyo ya gũthiĩ Embu is actually 3 minutes kũingĩra mũgũnda-inĩ kuma highway. Mĩgũnda ĩyo nĩ ya 50 by 100 na actually nĩ gũthira ĩrathira na nĩ tũrarugũririe. Tũrendia cash 375,000 thĩinĩ wa mĩeri 3, installment 400,000 kwa ihinda rĩa mĩeri 4, deposit ya 70,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩu ndagĩkwĩra. Na title ĩho, koguo nĩ inclusive, na tũtirĩ twakwenderia mũgũnda ithuĩ haha mĩtambo-inĩ ũkaga title. Tũtiendaga kũingĩrania na andũ arĩa mataheanaga title. Ithuĩ kambuni iria twakaga nacio nĩ iheanaga title, na nĩkĩo ũtarĩ waigua for the last 3 years ndũrĩ waigua atĩ mũndũ agĩ complain mũgũnda wendirio nĩ barũthi akĩaga title, na ndũkaigua nĩ tondũ nĩ nyambaga gwĩka ũthuthuria. Ndakwĩrire gĩkĩ nĩ kĩgongona, na koguo nĩ twendaga gũtigĩrĩra maũndũ marĩa mothe tũraria haha kana nĩ advert ĩrĩhĩirwo nĩ genuine nĩ ũndũ wa gũgũteithia we. Ndĩrenda woe namba ĩno 0798 008 008 0798 008 008 okay inbox nĩgetha ũtũmĩrwo mabu kana ya Mr. Maina 0720 203 721. Oro ũcio korwo nĩ mwega. Runda Kaewa Gardens, courtesy of Maryland Realtors Limited. Tutanaingĩra na Catherine, oya thimũ yaku, subscribe, hihinya notification bell, hihinya join, tuĩka memba wa Barũthi wa Thayũ TV. Gũtuĩka memba nĩ njĩra ĩmwe ya gũ-support Barũthi wa Thayũ TV. Hihi ũkĩigithia nĩ ũroraga kambuni ĩrĩa ũraigithia nayo? Nĩ wega gũtigĩrĩra kambuni ĩyo nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari, na nĩkĩo waigithia na Maryland Realtors ndũkerira. Mĩgũnda itũ yothe nĩ ĩkoragwo na title deeds. Rĩu twĩna mburoti mwena wa Runda Kaewa Estate Matu, mburoti cia 50 by 100 iria irĩ mita 800 kuma barabara ya rami. Nĩ ndagĩka 3 kuma taũni ya Kaewa harĩa hena barabara nene ya gũthiĩ Embu. Kũgũra cash nĩ 375,000 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Kũgũra na installment nĩ ciringi 400,000 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Deposit nĩ ciringi 70,000. Mathogora macio nĩ inclusive of title deed. Kwĩgwatĩra mburoti yaku aranĩria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr. Maina 0720 203 721. Maryland Realtors Limited. Taito no nginya. Kegaribishe Catherine, tũtirĩgaine nĩ ande mũno. Nĩ twĩkĩte mwaka ũyũ? Happy New Year. Happy New Year. Twĩ mweri wenda. Twĩ mweri wena. Ndũgacoke kũnde gĩthemba kĩu. Nĩ ũremi na mĩhang'o. We. Kana gwĩtigĩra gũtwara ndũmĩrĩri. Nĩ ũnjona. Nĩ ũnjona. Ũnjona ũyũ anga ndũthiraga. Hakuhĩ tũriganĩrwo, no rĩu tũtingĩriganĩrwo tũtwaingĩra kũrĩa rĩ, harĩ o kaũndũ gatũmaga tũkũririkane. Ona mũndũ agĩtype Catherine Mwaniki tũ cigĩũkaga ciothe rĩ. Mũndũ agaka kaũndũ kamwe kana twĩrĩ angĩgaya kuma kĩrĩa gĩothe wanaria thĩinĩ wa o program twaneka nawe haha. So karibu sana. Ndĩrona woka na ihũa rĩ haha. Ndiramenya kana nĩ rĩa Christmas. Tũtiakĩonanire Christmas. Ndiramenya kana nĩ rĩa Jamhuri kana nĩ rĩa Valentine. Nĩ rĩa maũndũ mothe mathaka ma mwathani. Nĩ rĩa gũthoma. Okay. Yes. That's good. Karibu sana geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV na ũgĩtwĩre ũkoretwo hana atĩa. Mwĩroreri wa Barũthi Studios, nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani. No ũhonokete, ndĩmwĩraga kwa Jesũ ndingiuma kũu nĩkuo gũtigagia. Na ngagĩkena nĩ tondũ no menyereirwo, tuonanire December last year, this is a new year, na maũndũ mangĩ merũ nĩ tondũ o ũndũ mwerũ Ngai arehaga maũndũ merũ. Na nĩ ndagĩkena Barũthi na ndacokia ngatho nĩ kũnyamũkĩra. Yes, na ndakĩona no mũmenyereirwo. Kuma rĩrĩa tũkĩrĩgaine. Yes. That's good. Na karibu sana. Na kũrĩ andũ aingĩ, kũrĩ atumia aingĩ mawandimayaga njuĩrĩ yaku na ngwĩciria nĩma nĩ ĩkoragwo ĩ njega. Nĩ gũtuĩkaga mũtumia nĩ njuĩrĩ. Monago njuĩrĩ. Nĩ mũtumia wothe kĩndũ kĩrĩa ambaga kũrora thĩinĩ wa mũtumia ũngĩ nĩ kĩndũ kĩramũ challenge. Koguo na atumia nĩ mendete gacuĩrĩ nĩ gakoragwo gakĩgucĩrĩria mũno, koguo nĩko mambaga kũ identify mbere. No kaigua mũtumia oiga na no ndumwo ta karĩa nĩ kamũhanagĩra wega. Koguo no wega gũgĩkorwo kĩrĩ smart na magakĩ appreciate atĩ nĩ ũkoragwo wĩ smart. Na nĩ ngagĩcokia ngatho. Na nĩ mwena wakwa nĩ makenete mũno. That's good. Manjĩraga ũguo ũramandĩkĩra mandĩko hau rĩ. Ona mũndũ atarĩ na Bible akĩruta wĩra obici nĩ akũhota kũrũmĩrĩra na arĩkie ataũtinda agĩetherera. Kwanja me hau nĩ mega tondũ rĩu kwĩra mũndũ acoke kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ, andũ aingĩ maticokaga kũririkana. Na rĩu ũndũ ũngĩ ũramagegia nĩ atĩ mandĩko marĩa njũkaga ngarekereria ndũmĩrĩri namo rĩ, maugaga maratwarana exactly na ndũmĩrĩri ĩyo, noguo nĩguo Ngai arutaga wĩra. Na nĩ njugĩte maita maingĩ Ngai anjĩrire ndaheanaga ũndũ umĩte nja wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Na nĩkĩo niĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkanjaga na Bible. Ũguo ĩno ĩkoragwo ĩhana kĩbeti gĩakwa. Yes. Na ndũmĩrĩri yothe ĩtaratwarana na kiugo gĩake tiwe ũmĩheanĩte. Ĩyo aigaga nĩ matũhũhũ. Rĩu koguo andũ mamenye ũguo nĩgetha matikahĩngĩcwo. Werwo ũndũ confirm na maandĩko. Nĩkĩo twacokire part 1 tukiuga kiugo nĩkĩo ũbanga wa mũkristiano wothe wa mbara. Ũtoĩ kiugo ndũngĩingata caitani na ciugo theri. Naguo noguo nĩguo ngoretwo ngĩruta rĩu nĩ hanĩte ta ndĩ na karathi. Yes. Actually caitani ũtarĩ na kiugo rĩ, ngwĩciria no ta gũthiĩ mbara-inĩ ya ita ũtarĩ na mũcinga. Ũtarĩ, yes, ũtarĩ na matharaita. Na wathiĩ gũkora mũndũ armed. That is it. Ũgũkĩrwo atĩa? So karibu sana. Nĩndakena. Nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ. Ngũmeraga ndaragia ũndũ wothe atambĩte kũmenyithia ndungata ciake. Aragia ena gĩtũmi. Na ngwĩciria maũndũ maingĩ marĩa tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra haha rĩ, ngwĩciria mamwe nĩ mũmonete. Na nĩkĩo ndoka na ihũa rĩrĩ rĩ haha metha-inĩ nĩ ngũmuonia wĩra warĩo. No rĩu tũkwambĩrĩria na Isaiah 60 mwĩroreri. Nĩ ndaheanire thĩinĩ wa part 3 ngiuga Mwathani nĩ aroka kũresto andũ arĩa matũrĩte mamwĩhokete na mamwetereire. Andũ a Ngai nĩ macaĩte, angĩ magate mwĩhoko, angĩ magate kĩĩrĩgĩrĩro, na angĩ makainama makona ta matiganĩirio. Tũrĩ o thimũ-inĩ ĩyo, Mwathani ndarĩ araima nja ya ũhoro. Na rĩu mwaka ũyũ araheire maandĩko ma Isaiah 60 ĩroiga ngũmĩthoma ũrĩa aheire nyendaga kuheana ndũmĩrĩri ũrĩa yaheanirwo. Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. For behold, darkness shall cover the earth, and thick darkness the peoples. But the Lord will arise upon you, and his glory will be seen upon you. And nations shall come to your light, and kings to the brightness of your rising. We mwĩroreri ũrandora haha, nĩwe ndĩrarĩria, we wĩtĩkĩtie Mwathani, ndwĩtukanagia, ndũthiaga njĩra cia kando, we ũtete mwĩhoko kana ũgate kĩĩrĩgĩrĩro. Ihinda ya kũririkanwo nĩ ikinyu. Kũrĩ arĩa angĩ morire njĩra, na nĩ hĩndĩ marageria kwĩmathamatha macoke harĩ Mwathani. Mũrĩ aririkane na mwĩtĩkie kiugo kĩu kiumĩte kũrĩ Mwathani, nĩ tondũ haha harokĩte ndungata ĩngĩ nĩ ĩrarekererio ndũmĩrĩri ta ĩyo. By the way, nĩ nyonete ndũmĩrĩri icio igĩrĩ. Thutha wa ĩrĩa ndarekereirie harĩ o erĩ mokĩte haha, Pastor David Kamau na ũrĩa mũrarigĩrĩirie nake haha mũini. Koguo Ngai nĩ arĩ ũndũ wa kwenda gũ confirm kiugo kĩrĩa arĩtie kuma kwĩ ndungata ĩmwe kinya ĩngĩ. So ũngĩigua tũkiuga kwĩna theme ya kũririkanwo thĩinĩ wa Kristiano, nĩ kuga kwĩna ũthamaki wa nduma ũroka kuo, tondũ nĩ ndĩramwĩrire kwĩna maũndũ mekũgwa nĩgetha Ngai arahũre. Rĩu tũkinye ta harĩa Elijah eragwo, ndĩna kwa 7,000 ndĩigĩire handũ. And this is the season. Koguo we ũrĩte njĩra na nĩ wambĩtie kwĩmatha ũkambia kuona ũtheri wa Ngai, we wĩ njĩra-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire, na ndũgate mwĩhoko, ũthiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ ũkuona guoko kwa Ngai. Yes. Tũgacoka thĩinĩ wa part 1 nĩ ndaririe ũrĩa mathabahu magĩte na gĩko. Na marĩka kũgĩa na gĩko Ngai agagĩtuĩka wa kwĩrutĩra wĩra wake. Nĩ ndamwĩrire aigire we mwenyewe nĩwe ũroka gwĩthereria kanitha wake. Na ngwĩciria nĩkĩo njĩraga andũ mũkarora twarekereria ndũmĩrĩri tondũ ti citũ nĩ Ngai ũkoragwo twĩhokeire ĩ. Kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra thutha gĩkoragwo kĩhana atĩa. Ngwĩciria nĩ wambĩtie kuona the scandal. Yeah, sure. Ciĩna andũ nginya rĩu marearia na kanua ma pastor I did this and that. Ndiũkĩte kũhũra mũndũ no nĩ Ngai ũrerutĩra wĩra we mwene. Nĩ twacokire tũkĩaria thĩinĩ wa part 1 ũmũthĩ nĩ ka flashback kanini nĩgetha maririkane. Nĩ twacokire tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa gayism na lesbianism ĩ igũrũ mũno. Na rĩu nĩwe ũmũcokete mũkambia gwĩta LGBTQ. Na nĩkĩo njũkĩte na ihũa rĩrĩ ndĩmũbundithie kaũndũ mwathani abundithĩtie thĩinĩ wa kĩoneki ndĩ toro. Nĩ ũrĩ wahe ihoya rĩa mũndũ we ndũĩ kana nĩ mũthingu kana ti mũthingu. Na rĩrĩa ndarĩkirie ihoya nĩ kairĩtu kendaga kaũndũ, a very young girl. Na mwathani nĩ anjĩrire nĩ ngũmũhe nĩ tondũ nĩ thingi. Koguo nĩkĩambire gũ consider mbere. Ambire gũ consider ũtheru wa na thĩinĩ mbere ya kwamba kũrora ũtheru wa na nja tondũ nĩkĩo anjĩra nĩ ngũmũhe nĩ tondũ nĩ atũrĩtie ũthingi wake. Na rĩu rĩ njohete ihũa rĩrĩ mwĩroreri kũringana na ũrĩa njĩra ya mũndũ ingĩhota kuga no ũthaka wa matu-inĩ ndũngĩhota gũ compare. Ĩno nĩ ya mwĩroreri understand nĩkĩ ndĩroiga tu. Mwathani nĩ arekirie kaneti gaka ka white kaigĩtwo wega mũno agĩcoka akĩrekia rose ya white igũrũ wa kaneti kau. Nĩkĩo rĩu njoete kaneti gaka ngaigĩrĩra rose agĩcoka akĩigĩrĩra kĩndũ kĩahanaga ribbon, a very beautiful thing kĩahanaga gold. Ũguo rĩu nĩguo mwathani hĩndĩ ĩrĩa watũria ũthingu onaga wĩ mũthaka ta ka baggage ta gaka ũguo. No rĩu ũmenye ũrĩa muonaga thĩ ya kĩroho maũndũ tiguo ingĩhota gũ package but rĩu package ĩte ũguo ngwĩciria nĩ mũrageria kũ understand nĩkĩ ndĩroiga. Koguo rĩu ũthaka ũyũ rĩ nĩguo ndĩrera atumia na aciari othe kwa jumla. Nĩ twaririe ũhoro wa kũhoyagĩra ciana tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio athiĩ university, athiĩ secondary, athiĩ boarding school ndarĩ moko-inĩ maku. Koguo kĩrĩa wahandire thĩinĩ wa mwana ũcio kĩu nĩkĩo gĩkũmũrutĩra wĩra. Na rĩu hũthagĩra karose gaka tondũ noko ndakĩreherwo mwathani arekirie kamwe no niĩ ndĩrohete ũũ nĩ ũndũ wa view ya kamera mwĩroreri amĩone wega. Setup ya mwathani yarĩ kaneti mbere karose akĩiga ĩcoka akĩiga kĩndũ kĩahanaga ribbon ya gold no ti ribbon indo cia matu-inĩ nĩ thaka mũno ndũngĩhota gwĩka ũrĩa. Rĩu mũciari hũthagĩra ribbon ta ĩno rĩrĩa ndĩrabundithia ciana ũhoro wa ũthingu na ũtheru spiritually and physically. Ũkera mwana hĩndĩ ĩrĩa ambia kũ involve na maũndũ ma sexuality, maũndũ ma drugs, maũndũ ma kĩ, hĩndĩ ĩyo ũthaka ũcio mwathani ambagia kuona nĩ wambia kũ fade away. Hihi ũkĩigithia nĩ ũroraga kambuni ĩrĩa ũraigithia nayo? Nĩ wega gũtigĩrĩra kambuni ĩyo nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari, na nĩkĩo waigithia na Maryland Realtors ndũkerira. Mĩgũnda itũ yothe nĩ ĩkoragwo na title deeds. Rĩu twĩna mburoti mwena wa Runda Kaewa Estate Matu, mburoti cia 50 by 100 iria irĩ mita 800 kuma barabara ya rami. Nĩ ndagĩka 3 kuma taũni ya Kaewa harĩa hena barabara nene ya gũthiĩ Embu. Kũgũra cash nĩ 375,000 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Kũgũra na installment nĩ ciringi 400,000 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Deposit nĩ ciringi 70,000. Mathogora macio nĩ inclusive of title deed. Kwĩgwatĩra mburoti yaku aranĩria na baruthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr. Maina 0720 203 721. Maryland Realtors Limited. Taito no nginya. Athiĩ anyua drugs aga fade. Athiĩ na kũu sexual immorality aga fade. Athiĩ kwarĩa gwĩka aga fade. Mũico wa ũhoro rĩ agatigwo na kĩndũ gĩtarĩ na kahũa ta kau, acoke atigwo ahana tarĩ riri, agatigwo ahana kĩndũ kĩhana ũũ, kĩndũ gĩthiru. Koguo nĩ wega tũbundithie ciana tondũ thĩ nĩ thũku na to gwa Catherine na to gwa barũthi na to kwa we mũciari we ũracaya mũrarĩra nĩ ciana ũrĩa kũhanĩte. Matukũ ma mũico nĩ twathomire haha na barũthi tũkiuga waganu nĩ ũkaingĩha thĩ. Na rĩu to tũtigũthama thĩ ĩno rĩ, Kĩrĩa tũgwĩka nĩ atĩ nĩ gũtũria ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma thĩinĩ witũ na ũhoro wa kwĩhokeka. Tũheage ciana citũ ũhoro ũrĩa gũtarĩ, reke tũtige gwĩtigĩra kũmaheaga ũrĩa ũhoro ũrĩa ũtariĩ. Atĩ tũmaũndũ tũmwe ũgatwĩtaga na tũmarĩtwa bani bani nĩ ũrageria kũhitha. Rĩu tũkinyĩte harĩa heragwo nĩ cia cararũkũ rĩu. Tũhe ciana ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ona rĩrĩa athiĩ na kwa approach na njĩra iria citarĩ cia Christianity akaririkana mam anjĩrire na rĩu nĩkĩo ngũkĩte na ihũa rĩrĩ nĩgetha ndĩmũrute na njĩra ta ĩyo. Na rĩu hau ũngĩthoma thĩinĩ wa Matthew 6 thĩinĩ wa verse 33 handũ haigaga seek ye first the kingdom of God and his righteousness and the rest shall be added unto you. Koguo mwathani no igua njĩra atĩa nĩ ngũmũhe kĩu ũramũhoera tondũ nĩ thingi. Koguo nĩ akenagio nĩ kĩ? Nĩ ũthingu na ũtheru, na to wana thĩinĩ kinya ona wa na nja. Tũkarĩkia ũguo tũgacoka thĩinĩ wa part 4 nĩ twaririe ũhoro wa andũ arĩa mararumana arĩa mũrumaga anabii, mũkaruma ahunjia, mũkaruma, yani nĩ ta mũthararĩtie kĩgongona kĩa Ngai. Igũrũ nĩ rĩanjũkĩire, ĩno nĩ ya December no ndingĩririkana date, no nĩ wiki ĩyo ya kerĩ ya December. Igũrũ rĩgĩũka rĩkĩrũgama mbere yakwa. Hakĩrĩ ũrĩa igũrũ rĩũkaga, ndirĩtinda ngĩtaria maũndũ maingĩ tondũ nĩmenyete nĩ andũ aingĩ mũno matarĩ ega meroragĩra maũndũ maya. Rĩu rĩ, rĩoka rĩarũgama mbere yakwa rĩ, nĩ ndonire o mũndũ, rĩu rĩtigĩũkaga na ũtheri, o mũndũ agoka na gĩburasi kĩa ngirini pa akahaka, ũrĩa ũngĩ kĩa mburaki mwena ũyũ ũngĩ, ũrĩa ũngĩ kĩa rangi, yani rĩu finally ũkĩrora kĩndũ kĩu kĩrũgamĩte mbere yakwa rĩ, ndũngĩaugire nĩ kĩa green kana nĩ kĩa, yani you cannot tell the color, ndũngĩmenya nĩ kĩa rangi ũrĩkũ. Na nĩ kĩeribaribire, igũrũ nĩ rĩeribaribire, na ngĩarĩrio na command nene mũno, command ngĩrwo I have had enough of this. Nĩ twacutire ũhoro ũcio na barothi haha part 4. Sure. Na nĩ twacokera rĩa kerĩ, na nĩ ndamwĩrire Ngai aragia rĩa mbere, rĩa kerĩ, ona rĩa gatatũ akĩgeria gũkanania. Na rĩrĩa ũkaigua rĩrĩa mwathani aiga I have had enough of this, na harĩa hangĩ nĩ aigĩte nĩwe ũgoka gwĩthereria kĩgongona, mũkamenya ihinda rĩa grace no kũnyihanyiha rĩranyihanyiha nĩgetha arekererie judgment. Koguo inyuĩ mũĩũĩ tondũ nĩ mwĩũĩ, na kũrumana nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ. Kwĩ mũndũ ũthararagia mũhunjia akamũmenera tũcura, akauga rĩu nake rĩ etirwo nũ ũcio, nake rĩ no ngathomire kĩa ngoma aramtuĩkire mũnabii rĩ. Kwĩ ũngĩ wetagĩrĩra message cirekererio aingĩra hau comment akarumane. Irumi nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Rĩu ndũmĩrĩri yarekererio ti yakwa ndĩ ika, ti ya barothi ika, nĩ ya mũkristiano wothe. We wĩigĩrĩre ratiri ũmenye wĩ wa mwena ũrĩkũ, tondũ rĩrĩa Ngai aiga na finality aiga I have had enough of this, menya nĩ akinyĩte mũico. Na ũhoro wa kĩgongona nĩ ũrakarĩtie Ngai biũ. Ngai nĩ araria biũ. Then after Christmas tũthiaga Boxing Day, day 26. Reke njuge ndũmĩrĩri ĩno nĩ njikaru tondũ ndireciragia no tũkorwo tũkĩrekereria ndũmĩrĩri ĩmwe ika, no nĩ ndakĩrĩka kũmenya atĩ kwĩ mweri 26 nĩ ndarũgamirio handũ balcony-inĩ, na nĩ ndonire Jesu oiminĩte na mwena wa kũrĩa riũa riumaga irathĩro, arorete na kũrĩa riũa rĩthũaga, na nĩ okire. Na rĩu ndiamuonage kũrĩa ndamuonaga rĩrĩa ndacutire ya kerĩ, rĩrĩa ndamwĩraga ndamuonage na kũu thĩinĩ wa matu ũthamaki-inĩ wa igũrũ ekĩrĩte nguo cia na kũrĩa igũrũ. Rĩu thaa ici ndĩramuonaga nona hau blue sky rĩ, below there harĩa level ya maitho ma mũndũ akinyĩte tĩri ũyũ wonaga harĩa igũrũ. Na rĩrĩa Jesu okaga akĩroragĩra thĩ atindĩkĩtwo nĩ matu, atindĩkĩtwo nĩ matu. Ngĩũria haiya ka Jesu aroka atindĩkĩtwo nĩ matu. Rĩu aroka eroreire thĩ ũguo erorere na thayũ mũingĩ mũno. Agĩũka agĩũka agĩũka. Rĩu rĩrĩa atuire kũngwĩra ngĩona ta ngĩhĩtũka, ngĩũria na ngoro atĩrĩrĩ ka Jesu atarenda kũnjarĩria. Rĩrĩa ndeyũririe ũguo rĩ, Jesu nĩ ahũgũkire na harĩa ndarĩ na ũrĩa okĩte okĩte nĩ ambire gũtithia hanini, akĩhũgũra agĩthekia, na arĩ hakuhĩ mũno nani tondũ onakorwo nĩ atambũrũkirie guoko ũguo nĩ angĩangeithirie. Na rĩrĩa andorire athekia, baruthi reke ngwĩre, arũme mugaga mwĩ handsome. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndonire the real meaning of handsome. Mũthuri ũcio nĩ mũthaka, arabu ũtheru na riri ũrĩa wĩna mũthuri ũcio. Reke twĩrirĩrie gũkinya matu-inĩ nĩgetha tũkahumbwo riri ta ũcio, tondũ atherete kiwango nginya nĩ ndonaga mĩri ya njuĩrĩ yake, nĩ ndonaga mĩri ya nderu ciake, yani nginya ngothi, riri mũthaka mũno, no akinyĩte itu, no nĩ atithirie hanini. Na rĩrĩa athekirie, baruthi ndaiyũrĩrĩirwo nĩ gĩkeno, ngiugĩrĩria. Rĩu ndĩrageria gwĩta andũ moke mamuone, mũtiũke muone Jesũ ũrĩa ndĩmwĩraga. No rĩu rĩ, mũgambo ndũrauma, ũkirĩte ngoro nĩ gĩkeno, ũrakenũrũrũka ũkaremwo nĩ kwaria. I had that feeling. Kĩu nĩ gĩkeno kĩrĩa andũ magakenũrũrũka rĩrĩa makamuona rĩera-inĩ agĩũka. Na rĩrĩa rĩu andorire, nĩ anjarĩirie ciugo ici we mwene andorete. Revelation 1 verse 7. Kũguũrĩrio. Yes. Kũguũrĩrio 1:7. Rĩga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, nĩ gũka aroka na matu, na gũtirĩ ritho rĩtakamuona. Ona andũ arĩa mamũthecire nĩ makamuona, nao andũ othe a thĩ nĩ magacakaya nĩ ũndũ wake. Ũguo nĩguo gũgatuĩka. Amen. Amen. Rĩu we anjarĩirie agĩkinyia hau harĩrĩ, gũtirĩ ritho rĩtakamuona. Koguo nĩ wega mũndũ athomere, tondũ ũguo nĩguo Jesũ we mwenyewe anjĩrie na kanua gake. No ũkĩarĩrio nĩ ũhoro wa igũrũ, either nĩ mũgambo ũrĩa direct ũranjarĩria kana nĩ toguo Jesũ anjarĩirie. Mũgambo wa igũrũ umagĩra ngoro, na nĩkĩo njĩraga andũ, Mwathani nĩwe ũthuthuragia ngoro cia andũ na mĩthiĩre ya andũ. Koguo nĩkĩo njĩraga mũndũ, ona hĩndĩ ĩrĩa ũrahenania, ta rĩu ũke ũhenie baruthi haha kana ũhenie mũndũ ũngĩ, wĩtigĩre ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ ona ũkĩhenania we arakuona kinya ngoro thĩinĩ. Rĩu rĩ, gwĩ kĩũria kĩngĩrũmĩrĩra mũndũ, njũrio atĩrĩrĩ, araima na irathĩro nĩkĩ? Ta nĩ tũthiĩ Matthew 24 verse 27, mũigue aimaga irathĩro-inĩ nĩkĩ? Mathayo 24. 24 verse 27. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa rũheni rumĩte irathĩro ruonekaga ithũĩro rĩ, ũguo noguo gũka kwa mũrũ wa mũndũ gũgakorwo kũhana. Ngwĩciria ĩyo nĩ explain kĩrĩa gĩgatũma akiume na irathĩro. Matthew 24 verse 27. Tũcoke tũthiĩ February 2nd. Ũyũ no ũhoro wa kĩgongona rĩngĩ. Ũmũthĩ nĩ cia kĩgongona hakuhĩ ciothe. Mwathani nĩ anjarĩirie ndĩ toro, no rĩu tuge thĩ ya kĩroho no ta thĩ ya kĩmwĩrĩ. Akĩnjĩra, na rĩu ndĩrarĩria mũndũ wothe wĩtaga mũhonoki, mũndũ wothe ũrũgamaga akaiga Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yake. Akauga ndĩ mũhunjia, akoiga ndĩ mũnabii, akaiga ndĩ mũtũmwo. Ndĩrarĩria category ĩyo. Mũndũ menyanĩte na Mwathani wega ũramenya kĩrĩkanĩro nĩ kuga atĩa, thakame ya Jesũ nĩ kĩĩ, mũikarĩre wa ũthingu na ũtheru nĩ kĩĩ, acio nĩo ndĩrarĩria. Mwathani akĩnjarĩria, akĩnjĩra andũ maraiga nĩ ahonoku, yes, no warĩka kũhonoka o maũndũ marĩa wekaga, baruthi okorwo nĩ wagũthaga gĩtaska nokĩo ũragũtha, okorwo nĩ warĩ na mpango wa kando ndũrekagia, no no ũraiga Mwathani agocwi. Okorwo wĩ mũini wĩ tũmaũndũ twaku wĩkaga nao, okorwo wĩ mũhunjia wĩ tũmaũndũ twaku wĩkaga nao, okorwo nĩ kathiri na tũmaũndũ twake, o mũndũ yani ena tũ issue twake hidden. Rĩu Mwathani akaiga atĩrĩrĩ, mwahonoka nĩ mwahonoka, yes, no mũtingĩkorwo mũrĩ ahonoku no maũndũ marĩa mwekaga no mo mwĩkaga. Rĩu akĩnjaria na ciugo ciake na command ĩrĩa igũrũ, akĩnjĩra mũthirikagie niĩ, niĩ ndĩ Ngai, ndĩ Mwathani, mũthirikagie. finality. No igua kiuria kiuria gikirito. Koguo ni mundu amenya atiriri ni ma ni wahonoka. Wira uria turaruta ri ni uralaini na ciiko citu. Tondu ni ma twagituraga mehi-ini, ni twarumanaga, ni twanyuaga njohi, marebe ni twathiaga. O maraya tuhurite tukaigania, tugeka maria mangi mothe mekagwo guku thi. No hindi ria warika kuhonoka ri twiragwo the old is gone. Yes. And the new has come. Ndungikorwo the new has come ni wahonoka na ni wakurwo na thakame ya Jesu, no muikarire no uria uria. Nikio mwathani aroiga muthirikagie ni ndi mwathani, muthirikagie na iguru rĩthiĩra. Haya, tugacoke tuthie uhoro wa bũrũri thĩinĩ wa part 4. Nĩ ndaririe andũ mahoere bũrũri. Nĩwonire kĩrĩa kĩarũmĩrĩire? Ĩĩ. Na no kũritwo na thaa ici. Rĩu no ho ndĩ. Ona gũkĩritũhaga tũtigũtiga kũhoera bũrũri. Wa mbere nĩ tũracokia ngatho Ngai nĩ atũhete mbura. Sure. No nĩ tũgũcoka tũrore bado o ũhoro wa wathani ũcio, no tũgũthiĩ na mbere kũũhoera. Nĩ tondũ barothi hĩndĩ ĩrĩa ndaheagwo ũhoro wa mũthamaki ũrĩa wĩho nĩ ndonirio na andũ nĩ ndamandĩkĩire message ona nĩ mararirikana na ngĩmera nĩ gũkagĩa maandamano, no nĩ mũnabii akĩaria oragio maũndũ mamwe ũraruta kũwe na mũndũ ũyũ ahotana na ahĩtithio. Hĩndĩ ĩyo rĩ maũndũ nĩ magaga kũ make sense. No nĩ andũ arĩa maririkana ndamerire mũthamaki ndonirio rũgano rũthe nĩ akahotana, nĩ gũgathiĩ igoti-inĩ na Ngai nĩ akagarũrania. No arĩkia kũgarũrania ehĩtithio, thũ nĩ ĩkarahũka. Na rĩrĩa thũ ĩkarahũka ngĩonio nĩ ĩkenda kwĩrĩhĩria. Na thutha wa kwaga kwĩrĩhĩria ndonirio maandamano marĩ na bunjo nene mũno. No rĩrĩa ndandĩkĩire andũ aya maandamano makĩnjĩra we Catherine kĩ we ũyũ ũhotani nĩ wi. No rĩu githĩ mũtikĩonete arĩa ndandĩkĩire message, they can testify that nĩ moĩ ũguo. Rĩu twĩ ũhoro wa bũrũri tũhoere ũthamaki, tondũ kĩndũ gĩothe gĩũkaga na njĩra ya mahoya. Ũrĩa mũraririkana ndamwĩrire mwathani igaga tũkoragwo twĩ hamwe tũgĩtia mũthamaki, no twarĩkia kũhotana tũgathengerera. Rĩu rĩ ũyũ nĩ wa kunĩrwo maru. Gũtirĩ ũthamaki ũngĩ wanakorwo wĩna ũhoro wa rĩu nguga atĩ ũhoro wa ũngai mũno. Inyuĩ no muge ũrĩa mũngĩenda kuga, no ithuĩ thĩ ya kĩroho nĩ tũĩ ũrĩa kũhana. Ũyũ nĩguo ũthamaki ũrĩa mũngĩhota nginya gũcommand through maru manyu, through kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ ũthamaki ũtarĩ na ancestral task. Yes, nĩ ũthamaki wĩna straightness kind of. Koguo on that line nĩ tũkwehoera kĩndũ gĩtagwo security. Na ngĩaria ũhoro wa security ndaria ũhoro wa andũ masekiwe makanitha wega, especially on Sundays hĩndĩ ĩrĩa mũreka mass cianyu. Areas cia university niĩ heanaga area iria nyonete, areas cia ma universities na mĩhaka itũ nĩ ũndũ wa thũ iria mũĩ. Ndĩgũtinda ngĩtenderia nĩ ũndũ wa ona ithuĩ nĩ tũroraga security itũ. So when I say churches, malls and I say university, already you know what I mean. Mũkamenya rĩ nĩyo nĩ ĩrĩkũ. Koguo we pray for that matter ya mwena ũcio ndĩraria security wise, thirikari, macukuru, kũndũ guothe kwĩna ũingĩ tũkahoera security ĩyo, tondũ Ngai nĩ ũĩ macio mangĩ. Nĩ ndamwĩrire twaikara mahoya-inĩ, Ngai araiga ũndũ wothe tũrĩhoyaga nĩ arĩgarũranagia. Tũrarĩ na riũa na nĩ aratũheire mbura, ona macio mangĩ no egwĩka. Ona maandamano twahoya no megũthira, na Ngai no ekũ align maũndũ make maikare ta ũrĩa we endete. Then tũcoke tũthiĩ ũhoro wa February 19. This one is very scary. Scary. Ũmũthĩ nĩ ũhoro wa itua ndatheri, no kaba tũciheane. Mweri 19 nĩ ndandĩkĩirwo mũndũ wanathoma rũgano rwa Danieli rĩandĩkĩirwo rũthingo-inĩ Mene Tekeli. Ũguo nĩguo ndandĩkĩirwo on February 19 kĩndũ 5 kĩroko. Ngiumio nja ngĩrũgamio ngĩrorio kũrĩa sky-inĩ, na mwandĩko ũkĩnyandĩkĩra na gĩthũngũ, very few people will make it to heaven. Very few people will make it to heaven. Nĩ ndaheirwo percentage ndigũtinda ngĩcirekereria tondũ maũndũ mangĩ ma percentages nĩ kĩo kĩa mũndũ to ta rĩu ũngĩrwo atĩrĩrĩ baruthi wanyua maĩ maya no megũgũthũkĩra no ũmanyue aca ũngĩka atĩa ũtige mũtiga koguo kĩo gitũ rĩ no gĩtũme percentage ĩno ya mbambate no ya andũ ta Americans nĩ ngũmĩheana ya Americans nderwo only 10% of Americans rĩu niĩ ndiũĩ Americans nĩ inclusive mũthũngũ mũafrika mũirũ I don't know koguo this one is subject to change he maũndũ mangĩ njĩraga andũ ma mwathani subject to change sindio ĩtũtiragwo atĩrĩrĩ tũngĩrira andũ akwa rĩrĩa makamenya mehia mao merire nĩngamarekera nĩngamahonia na ndĩmaresto ĩtiguo Bible yugaga thĩinĩ wa 2 Chronicles 4 kaũndũ ta kau 7:14 koguo this one is subject to change the percentage were very kanini mũno koguo mũndũ nĩaigĩrĩre wĩigĩrĩre ratiri-inĩ ũmenye Barothi wĩha message nĩratũmire ndĩhingĩre nyũmba one whole week horetie thimũ na ngengere ya Nĩ, nyũmba niĩ mũndũ ndakahũre nyambe ngethaithanĩrĩre ĩĩ tondũ nĩ kuga rĩu rĩ ũcio nĩ ũgwati nona message icio ciothe ndaheana Jesu nĩ gũka okĩte harĩa na matu meaning what rapture is anytime mahinda nĩ mathiru na tũngĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa rĩu twathoma rĩa Mathayo 24 nĩ harĩtie ũhoro wa mahinda gũthira na makaria ũhoro wa ngoretwo ngĩthoma ona nĩ nĩrĩo ngũthomaga kĩroko rĩu naniĩ rĩ na no ndakorwo ndaikangia maitho tũrĩ o haha nĩ gũgoka andũ makeĩtaga Jesu nĩ makahĩtithia andũ mekua Jesu atongareni nĩ kwarĩ na ũngĩ wetagwo Jehova Wanyonyi ũcio nĩ ũrathiĩ ũrakinyanĩra nĩ gũgoka anabii a maheni nĩ wathoma ibuku-inĩ rĩu na nĩ makahĩtithia nginya arĩa amũre kũna nĩ andũ aigana metĩkĩtie mwathani barũthi marutĩtwo njĩra-inĩ cia ũthingu makambia kũhunjĩrio irĩra cia kwa ngoma ona kwĩ ndika nĩ ndoragĩra mitandao nĩ kuona story ĩmwe ĩrarĩ thĩinĩ wa channel ĩmwe ya mũhunjia ũrĩa ũracokire aroragwo nĩ cult fulani arakoragwo rĩu rĩ part 1 nĩ ndacukire ũhoro ũcio andũ meciragia no story hĩndĩ ĩrĩa andũ monire nyamũ ĩyo barũthi ndahũrirwo thimũ citahana thimũ Catherine your word has come to pass yes Ngai aragia maũndũ agacoka agatũma mahanĩke na barũthi rĩrĩa ndaimire haha reke nyambe ngũhe ga confession ndarekereria ũhoro wa hako na ngomi niĩ ndirĩ ndakorwo maũndũ-inĩ ta macio no nĩ nderire mwathani no nyende tu korwo watũma kũgĩe na mũndũ ũngĩ wĩ ngai-inĩ oke aheane ũhoro ũcio tondũ ndonire tũ comment tũngĩ we hau ũguo we na niĩ nĩ thomaga comment na nĩ ndahoire Ngai narĩ korwo warahũra mũndũ wĩ ngai-inĩ oke aheane ũhoro eta mũira wa kiugo kĩu gĩaku ciũrĩre wa hapa gĩkeno nĩ ũrekire wega nĩ gũka kũhe andũ ũhoro rĩu ũguo nĩguo Ngai ehũragĩra ndeto ciake mũhũri though nda release ĩyo ya ngomi na ĩno ya hako ahunjia aingĩ nĩ mararespondire mũno na maranjĩra onao nĩ marageria gũkorwo makĩruta andũ ũhoro-inĩ ũcio no thea kũrĩa mĩri-inĩ manyitĩte kũnyita na andũ acio magakorwo nginya nĩ marakua me mehia-inĩ tondũ rĩrĩa wakĩrega kwĩrira rĩ pastor wanyu atangĩkĩrĩga on your behalf na rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩ mũru mũndũ angĩkue mehia-inĩ roho wake ndũthiaga kĩhurũko-inĩ barũthi nĩ njarĩtie haha na ngoiga ndiũĩ kana nĩ gũkũ ndakwĩra kana nĩ andũ ngoretwo ngĩruta he hĩndĩ mwathani ahingũrire maitho tene ta mĩaka ta ĩtano mĩhĩtũku na akĩnyonia ũhoro wa andũ arĩa marutaga magongona arĩa twĩtaga maithe mana kũrĩa arĩa marĩ ma magongona marĩa ma before missionaries moke hĩndĩ ya mũgo wa kĩbirũ kana hĩndĩ ĩrĩkũ na kũu makua rĩ matihurũkaga tondũ kwĩna indo matigire kũrĩa tĩri-inĩ maimbĩkĩte kwĩ ingĩ marĩ nacio kwĩ ingĩ kĩndũ tũmaũndũ tũrĩa marĩ natuo we andũ aingĩ matikomaga makoragwo maikarĩte thĩ maroho mao macera ndonagio maroho mao marorũra nginya nja kwa ũngĩ ũkona ena kamũtĩ aragũthithio mokaga kũgia andũ arĩa matigire mokaga kũgitĩra igongona iria ciao koguo rĩrĩa mũrerwo mũtigane na maũndũ mamwe ti Ti ũndũire tũrahũra, nĩ Ngai ũreganĩte na maũndũ macio. Na nĩ ndamwĩrire wega rĩrĩa ndacutire ũhoro wa ngomi, anjĩrire kũu mũramwetha mũtingĩmuona, na akĩnyonia ũthamaki ũcio nĩ ũrĩkũ, na ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa part 2. Na andũ aingĩ maraiga nyamũ ici maticionaga, na rĩngĩ kana gũcihingũra na sequence, kana merwa maresearchagi. Tũkũrora. Rĩu part 2 nĩ mũkuona ngomi, part 3 nĩ mũkuona hako. No niĩ ndiũkĩte haha kũhũra ũndũire wa mũndũ, nĩ njũkĩte gũkinya ndũmĩrĩri ũrĩa yanginyĩire hana. Nĩ mũĩ niĩ ndĩ mũtumia na mbũri ciakwa iturutagwo nĩ atumia, so reke tũ visit part icio mũndũ athiĩ confirm, tondũ ũguo nĩguo Ngai aroiga. Magongona ma thakame nĩ aramarega biũ. Koguo rĩu ahunjia nĩ marakena hĩndĩ ĩrĩa wa release nyamũ ta ĩno yakwa, na ta ũcio ũrarĩ haha, andũ makeyonera. Rĩu ũcio arĩ kũu thĩinĩ, niĩ ndĩra release ndĩ mwena wa kanitha, tondũ niĩ ndikĩrĩ ndakorwo ndikĩire maũndũ-inĩ macio. Koguo twerwo ũndũ tũgathĩka nĩ tondũ nĩ Ngai ũraiga, ti Catherine. Then tũcoke bara-inĩ citũ. Mwathani nĩ aranyonirie, hĩ, ũhoro ũyũ nĩ mũritũ ĩ. Mũtĩ wa mũkũyũ. Mũtĩ wa mũkũyũ wĩ handũ bara-inĩ ya rami, no mĩri yaguo ĩratherũkaga sewage hana gũkũ. Nĩ wona mbura ya El Nino, majũĩ maiyũrĩte ũrĩa yũkaga na pressure, maĩ mau ũrĩa mokaga na force, gũtirĩ kĩndũ matakuaga, nginya mĩtĩ, nginya ndũ. Ũguo nĩguo ndĩronirio bara cia bũrũri wa Kenya cihana. Andũ aingĩ no mage gũtaũkwo nĩkĩ ndĩroiga. Mũngĩrora maũndũ marĩa me thĩinĩ wa barabara citũ, ti mũndũ ũtaraerewa. Na Mwathani nĩ ageragia gũkũikena ũhoro wa mbathi ĩno yagũire na harĩa ya pwani, no ngĩaga gũtaũkwo na ihenya tondũ nĩ andwaraga hau na ngona ndĩrĩte ngarĩra irĩra rĩa kĩeha, no niĩ ndiramenya nĩkĩ barũthi. Na nĩ ndakwĩkenirwo ta thikũ 2 mbere ya ũndũ ũcio gũka kũhanĩka. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa yagũire rĩ, niĩ ndaikaririo thĩ nyũmba ya ndonire ndeto icio TV, ngĩambia kũrĩra. Rĩrĩa ndegiririe maitho ũguo na cukora ndeyohete, ngĩririkana haiya, ũyũ cuka tiguo ndarĩ naguo kĩroto-inĩ, arabu ngĩririkana nguo no ĩyo ndarĩ nayo, ngĩmenya Mwathani arakwĩkenaga tũhoere bara citũ. Mũkũyũ nĩ kĩndũ gĩtarĩ maciaro. Mũkũyũ kĩminaga altar, nayo sewage ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ĩminaga kĩ, ĩsymbolizaga witchcraft. Koguo tũngiuga ũhoro wa mũkũyũ na mĩri yaguo ĩratherera sewage thĩinĩ wa mabarabara maitũ nĩ kuga atĩa? Nĩ rũĩ rwa mũthiro. Koguo tũhoere mabara maitũ. Mũndũ akĩhoya agatega bũrũri, agatega mabarabara, agatega ciana macukuru, nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya ndaragia, nĩgetha tũhote gũthara bũrũri witũ. Rĩu nĩ tũgũcoka barũthi hĩndĩ ĩrĩa njaragia ũhoro wa mahoya. Rĩu twathiĩ part ĩngĩ. Nĩ twaragia mũno ũhoro wa mahoya haha, na andũ makarigwo nĩkĩ ndĩraria ũhoro wa mahoya. Andũ aingĩ magĩkĩnjĩra ngĩshoot part 1, 2 na 3 nayo ya 4, makanjĩra atĩrĩrĩ, yangĩkorwo niĩ ndikĩte maũndũ-inĩ macio mothe na no ndĩrarũa na maroho, na niĩ ndĩ part-inĩ ĩrĩkũ? Nĩkĩo twĩ haha mũthenya ũmũthĩ tũrore maũndũ na raini ĩngĩ, tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa maragia Akristiano, na nĩkĩo mũrerwo mwĩhande wega. Mani ĩno tũtihore heho. Okay. Haya. Tũthiĩ kĩndũ gĩtagwo family tree and altars. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa rĩu nguga atĩ family citũ na kũu tene ũguo, ndaria ũhoro wa maithe ma maithe, tigana haha missionary yokĩra gũcoka na gũkũ hau yakĩire njoka na kũrĩa, nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno ma ũgĩkũyũ. Na to gĩkũyũ, let me address all people, to gĩkũyũ. Ta rĩu nĩ ndonagio Maathai makoragwo na ngai ciao cia werũ-inĩ, andũ a Mombatha nĩ nyonetio kĩgongona kĩao, Agĩkũyũ, andũ aya na gũkũ rũgũrũ. Koguo reke tuge mĩtugo na ũndũire ya hĩndĩ ĩyo rĩ, mato matioĩ Ngai, ndĩarĩ mĩrũngĩrĩru, ndĩarĩ mĩagĩrĩru. Na hau rĩu nĩho tũracoka na maũndũ maya ndiabundithĩtio mothe mũthenya ũmwe, nĩ kaũndũ gokaga one kamwe kamwe, tondũ ona niĩ ndĩ history ndakĩendaga o kuoya 1 2 3 cia maũndũ manguhĩrĩirie kana ma andũ njũĩ. Na nĩ ndonirio family nyingĩ nĩ ciarĩ na kĩndũ gĩtagwo witchcraft. Nĩ kwarĩ na ũhoro wa indo mathikaga, rĩu ngũciĩta atĩ no ndirĩ mũkũũkũ gĩkũyũ kĩu kĩao, no nĩ ngeretie kũrĩrĩria mĩthaiga na ithitũ na mwano ũtiganu nĩkĩ niĩ ndiũĩ nĩ mũgũtuĩria. Indo icio mekaga nĩ marĩ na mwano, nĩ mathiaga kaburi-inĩ magathĩnjĩra ngomi, magacitĩra thakame. Haya, nĩ makoragwo na magongona ma tĩri, rĩu itoĩ makoragwo me ma kĩ, no niĩ kĩrĩa niĩ ngĩrutwo ũhoro ũcio ndonagio nĩ nongorio iria marekagĩrĩria, makĩruta magongona macio rĩ, he nongorio iria marekagĩrĩria. Ciugo icio kwĩ mũndũ wakanjire, citũraga ciaragia. Nĩ maitaga tatha, ithuĩ tũtiũĩ tatha waitagwo nĩkĩ. Koguo rĩ, kĩu tatha ũcio waitagwo na nĩ warongoreirio, no waragia. Thakame ĩyo yaitagwo magĩthĩnjĩra ngomi, no yaragia. Na ũmenye hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũtiarĩ aciare kwarĩ tene. Haya, ũhoro wa mĩano kana ithitũ kana indo iria magĩkorana nacio kwarĩ paraphernalia cia mĩthemba mĩingĩ tondũ tene kwahanaga o ta ũguo kũrĩ, kwarĩ arathi a ma Ngai matetukanĩtie na maũndũ maingĩ. Nĩ kwĩ mũndũ onokorwo ndoĩ Ngai, Ngai ndagaga kabegũ handũ. Andũ marathaga na ũngai no aingĩ marĩ a mwena ũrĩa ũngĩ. So rĩu tũngĩcoka rĩ, ũhoro-inĩ wa family tree, hau rĩu nĩho ndĩrera mũndũ erorere tondũ andũ nĩ maroria niĩ ndirĩ ndathiĩ gũkũ ũraiga, ndirĩ ndeka ũũ, ndirĩ ndeka ũũ, ndirĩ ndeka ũũ. What is my problem? Now, maya nĩ maũndũ niĩ ndarutĩtwo na maya ndaigĩte ndikarĩrĩci, no tondũ ndĩraiguire ũngĩ ũraciaria reke ndĩciarie rĩu irarĩrĩka. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa waimire mũciĩ, wa mbere twambĩrĩrie harĩa harĩ ha mbara iria ciarũagĩrwo mĩgũnda tene gatagatĩ ka Mau Mau na acio metaga ngati. Hĩndĩ ĩyo githĩ gũtiitirwo thakame? Yes, nyingĩ mũno. Mũtino nĩ ũrĩa waimire family yarĩ na mũndũ wathiganire, mũndũ innocent, thakame yake ĩgĩitĩka. Thakame ya mũndũ ĩngĩitĩka innocent, atũraga arĩragĩra kũrĩhĩrio tĩri-inĩ. Second, okorwo oimire mũciĩ warĩ na witchcraft kana nĩcio rĩu niĩ ndimenyaga witchcraft, tũtiganu he mwano he ithitũ rĩu acio expose rĩu nĩ ũkĩbundithio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ndingĩhota gũ specify ciothe, no nĩ ngeretie rĩu gũ specify kũringana na ũrĩa njũrĩtie. No ici cia ngomi ciarĩ very clear. Andũ aya nĩ ndonirio, andũ aya mwamarahũra maroho mao mambagia kũrũra, matiahurũkire. No na thaa ici mũciĩ warutĩtwo magongona maya na matirĩ mahonoka mamenye kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkiragio, it's still active. Koguo thiĩ wĩtuĩrie raini ya kwanyu kana nĩ ĩrĩ kagongona ka mũthemba ta gaka ũguo. Haya, no igua nĩ kwarĩ na nongorio cia tĩri, kwĩna andũ marũĩire tĩri, marũĩra tĩri gũkĩgĩa na indo cietagwo mĩgambo. Mĩgambo ĩno rĩ, nĩ ĩrĩ akiri arĩa me thutha ũcio rĩ, rĩu njiari ona njiarwa rĩ, githĩ to ũcio ici barũthi nĩ twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 20 mũhari wa kerĩ nginya ithathatũ, nĩ twathomire thĩinĩ wa part 4, no tũmacokerere nĩgetha mũndũ ndakanaige ndathomeirwo. Tũthomete Thama 20. Exodus. Harĩa maathani-inĩ ma Ngai. Thama 20 bas. Tu. Niĩ na niĩ Jehova Ngai waku, Amen. ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, kuma bũrũri wa ũkombo. Ndũkanagĩa na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mũicũhie wa mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe kĩrĩ kũrĩa igũrũ kana gũkũ thĩ kana kĩrĩ maĩ-inĩ marĩa marĩ mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩ ũgũkorwo nĩ kana nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai ũrĩ ũiru, herithagia ciana nĩ ũndũ wa mehia ma maithe mao nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, no ngonania wendo kũrĩ njiarwa ngiri na ngiri cia andũ arĩa manyendete na magathĩkĩra maathani makwa. Sure, nĩ twathomire maandĩko macio thĩinĩ wa part 4. Ĩĩ. Rĩu kũndũ angĩkorwo mũciĩ ũyũ barũthi wĩna mwano mwĩroreri kwĩ mwano, na rĩu thĩna ũrĩa wĩkuo na andũ arĩa rũciaro rũrĩa rwĩkuo rũtiramenya mĩano ĩno ĩmwe ĩkũ, no nĩ ngũthiĩ ngĩmwerethagĩra kũringana na tũmaũndũ tũngĩ ndanonio ũguo 1 2 3. Kwĩna indo rĩu ciaigĩtwo kũu na mũndũ ũrĩa waigire nĩ akuire. Na nĩ athĩnjagĩra magongona maya. Mũrona ta mũciĩ ũcio ũngĩkorwo na thayũ? Na mĩciĩ mĩingĩ hana ũguo. He mũciĩ njũĩ tũ tools tũrĩ oho, na tondũ rĩu nĩ magĩcokire magĩthama mũciĩ ũcio magĩaka ũngĩ rĩ, rĩu ũcio watuĩkire abandoned. Yes. No tũindo tũu tũkĩrĩ oho. Rĩu ona gũtirĩ ũndũ mekire tondũ rĩrĩ, ĩ tĩri ũcio akĩrĩ ũguo Na marĩ o mũgũnda-inĩ makire. o ũcio. Then what? Kweherera ngoma is not the solution. Kũmenya thiri ya gwĩkũra kuma mĩthingi-inĩ ya kwa ngoma, that is the secret. Na nĩkĩo twĩkagwo ũkahonoka. Na nĩkĩo njĩraga kũhonoka andũ nĩ maita maya. Gwĩ kũhonoka, God in me and God with us. Nĩ ũranyita difference na ndikae gũ confuse andũ tondũ njugaga kaũndũ haha magatukanĩrwo. God in me. God in me and God with me. God in me nĩ hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra kũhonoka, nĩ wetĩkĩra gwathĩkĩra maathani make, Yes. nĩ wetĩkĩra gũikara na njĩra cia ũthingu na ũtheru, na nĩ warekia mĩtugo na mĩikarĩre ĩrĩa ĩtagocithagia mwathani. Nake God with me, yes, I know there is God. Nĩ tũtwaranaga nake, thiaga kanitha ngahunjĩrio, tũhana mbegũ ĩrĩa twerirwo, ĩrĩa ĩgũaga mĩigua-inĩ, ĩrĩa ĩngĩ ĩkagũa riũa-inĩ, ĩrĩa ĩngĩ ĩgeka atĩa. No God in me, ũhana mbegũ ĩrĩa yagũire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, ĩgĩkũra, ĩgĩciarithia matunda. Ũguo nĩguo gũtwarana na Ngai. Sure. No God with me, ũkoragwo wĩ Ngai-inĩ kũgũrũ kũmwe, no maũndũ maku marĩa wekaga ndũtigaga gwĩka. Nĩguo. No ũrameka. That is the difference ya ihonoko icio cierĩ. Nĩ ũhonoke na ũrũmie na ũkũrwo. Deliverance nĩ kũrekia. Okorwo kwanyu nĩ kwarĩ maũndũ macio, mũmarege, mũmakane na mũmarekie, na mũtige gũtwarithia ũndũire ũtaringanĩte na Ngai, atĩ tondũ nĩ ũrerwo, ĩ we wĩtagwo Njũgũna, nĩwe ũgũkua ngakĩna, ĩ we wĩtagwo Njeri, we nĩwe ũgũkua kĩrĩa kĩarĩ gĩa cũcũ wanyu. Kũhonoka nĩ kũmwe na gũtũria na gũkũrwo, no ti tũtwarithie maũndũ marĩa we tiga gwĩtĩkĩra gũkuĩrio mĩrigo ya mũndũ ũngĩ. Rĩu tũgacoka tũgathiĩ hĩndĩ ĩrĩa maigaga mĩgambo ĩno rĩ, nĩ kwagĩire na indo ciarĩ mekĩranĩire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ namo at that given time. Ngirimiti, mawĩiguithanĩrio matarĩ godly. Barũthi ngwĩciria mwanathiĩ ũthoni mũkaigua atĩrĩrĩ, atĩ aya merirwo matikanahikĩre rĩu mamĩtaga atĩa, mĩhĩrĩga, mũhĩrĩga fulani wa fulani, ĩyo nĩ ngirimiti. Na ũngĩagarara na ndũiguĩte wega as a Christian, mũgambo ũrĩa tondũ no ũraria ndũrĩ ũrakirio, ũgũkuma thutha. Nĩguo. Tũcoke tũthiĩ kũrĩ andũ angĩ. Wanaigua nyũmba, ithuĩ tũtingĩrĩanĩra na bamĩrĩ ya ng'ania, mekire mekire, ĩ ũngĩrĩa kũu, nĩ wanaigua tũmaũndũ tũu. Ĩĩ twekwa. Acio nĩo marũaga, nĩo moĩ kĩrĩa moranire. Koguo ithuĩ twahonoka twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Kũregana na maũndũ ta macio na gũkiria mĩgambo ta ĩyo, tondũ nĩma mwaga kũmĩkiria andũ a Ngai, nĩ mũgũcaya. Mbarĩ ya ng'ania ndĩrĩ yarĩanĩra na mbarĩ ĩno itũ. Ĩ arabu ũkaigua tĩri witũ ndũkendio, ĩ barabara ĩngĩtuĩka nĩ yagera hau, what do you do? Tondũ rĩu tũronia andũ igana marutĩtwo na gũkũ barabara-inĩ, na nĩ mwerirwo tĩri wanyu ndũkendio, na thirikari nĩ yoka yamwĩra atĩrĩrĩ, no nginya mũthenge haha na nĩ tũkũmũrĩha mũgũnda ũyũ. Then what do you do? Nĩkĩo tũrabatara gũkiria mĩgambo ĩno, atĩ gwitũ no nginya andũ marue na style ĩno. Ĩ warua ũgekĩrwo igo matambiko marĩa wanona maũndũ maingĩ, na rĩu nĩkĩo ndĩra address kabira ciothe matambiko macio. Kwĩna maũndũ tũgũbatara kũrekia tũmarũmarĩre na njĩra ya Christian. Tũtikuga tũtikurua tondũ ona Abrahamu ithe nderirwo akarue, but we do it in a godly way. Tũtige gwĩka maũndũ atĩ ithuĩ twaima haha na ithuĩ tũgatigĩra the next generation thĩna o ta ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ tũracaya nĩkĩ? Maithe maitũ nĩ marongoririe maũndũ matarĩ Ngai, nĩ githĩ tũtiathoma? Nĩkĩo tũracaya mehia mao. Gwitũ irĩtu no nginya maruage, wanaigua tũthirĩ tũrarĩhanio na handũ. Rĩu rĩ, we nĩwe ũgũthura gathirĩ gaku ũkwenda kũrĩhĩra kũ na ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩroiga. Then he haũndũ ndamwĩra nĩ ngũmũrũnga ũrĩa niĩ nyonetio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho barũthi rĩ, he hĩndĩ ndonetio kĩndũ gĩetagwo mũtĩ wa mũkũngũgũ. Na niĩ nĩ hũrĩtwo gwitũ mũno nĩ ũndũ wa kũheana ũhoro wa mũkũngũgũ tondũ ndarutirwo na gwitũ mũciĩ. No reke ndĩciarie. Ĩĩ. Mũkũngũgũ nĩ ndonirio nĩ mwathani warĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ndonagio rĩu thĩ ya kĩroho mĩgũnda ya Gĩkũyũ nĩ kwarĩ mũtĩ wetagwo mũkũngũgũ. It was a landmark. Ĩĩ. Wamakaga either kaburi, either mũhaka wa mũgũnda, kana handũ mathikĩte kĩndũ, nĩgetha akaririkanaga kamũkũngũgũ karĩa kena harĩa ĩ, hau nĩho kanyamũ karĩ. Rĩu koguo ĩ, kwĩna mathĩna maingĩ Agĩkũyũ mwĩnamo na kabira ici ingĩ, tondũ maũndũ maya to Gĩkũyũ menamo, nĩ ũndũ warĩ kuo before Christianity came to Africa, maũndũ maya marĩ kuo. Koguo tũtingĩ fight na reality, no tũbaitire na gwetha solution, a permanent solution. Very true. Nĩkĩo andũ marerwo mũndũ ahonoke na arũmie kĩhonoko, nĩ tondũ nĩ tũhetwo hinya na wathani. Ta rĩu ũngĩthoma thĩinĩ wa ta mathomere Psalms 11. Mũini wa rwĩmbo aroigire atĩrĩrĩ, wahonoka honoka biũ. Ĩĩ. Nĩ ndiga nĩ rũiguĩte? Nĩ rwaũ? Rwa Jimmy Sibisa. Oh, ĩĩ, ũrĩa ũraina Rũrũ kĩmarefesta. rũretwo hiti. Nĩguo. Wahonoka honoka Honoka biũ biũ. tigo akajaga tiga ũrimũ. One. Ĩĩ. Na niĩ ndĩmeraga tigai kĩhonoko kĩa ũrimũ. Eh, atĩ nĩ ũhonokete na no mũretĩrwo tũbũri tũngĩ na haha twa kwambararia, eh? Kwanza tũu tũbũri andũ macokete gwĩtwo mũndũ agateng'ateng'era nĩ mũgũtiga. Niĩ ndanetĩrwo mbũri handũ, no mũndũ ngona mbũri icio cia kũu kwao cithĩnjagwo na ga pattern fulani. Ngĩũria mwathani kana gĩkĩ gĩkĩ gĩthĩnjagĩrwo gũkũ barũthi. Ĩ hihi ũkĩigithia nĩ ũroraga kambuni ĩrĩa ũraigithia nayo? Nĩ wega gũtigĩrĩra kambuni ĩyo nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari, na nĩkĩo waigithia na Maryland Realtors ndũkerira. Mĩgũnda itũ yothe nĩ ĩkoragwo na title deeds. Rĩu twĩna mburoti mwena wa Runda Kaewa Estate Matu, mburoti cia 50 by 100 iria irĩ mita 800 kuma barabara ya rami. Nĩ ndagĩka 3 kuma taũni ya Kaewa, harĩa hena barabara nene ya gũthiĩ Embu. Kũgũra cash nĩ ngiri magana matatũ ma 75, ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Kũgũra na installment nĩ ciringi ngiri magana mana, ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Deposit nĩ ciringi ngiri mĩrongo mũgwanja. Mathogora macio nĩ inclusive of title deed. Kwĩgwatĩra mburoti yaku, aranĩria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr. Maina 0720 203 721. Maryland Realtors Limited. Taito no nginya. Na irwo ũhoro niĩ ndirĩaga nyama ya mbũri kwa mũndũ. Koguo na inyuĩ mwĩtuĩriei mbũri iria mwĩtagĩrwo nĩ indo ithĩnjagĩrwo. Ĩĩ. Anyway. Maũndũ nĩ maingĩ no Ngai no mwĩhokeku. Reke tũtige gũtaganĩria ta hiti na tũikare tũiguĩte tondũ ngoma ndahurũkaga. Na nderire andũ atĩrĩrĩ, barũthi hĩndĩ twacutire tũkiuga igũrũ nĩ kũrĩ bairo ya mũraika ũrĩa ndaigaga woyaga petitions. Sure. He ũndũ tũtarĩ tweka. Niĩ nĩ ndwarĩtwo tu ũthamaki-inĩ ũrĩa ũngĩ, na ndirĩ ndacuti ĩyo nĩ ũndũ wa itũmi fulani. Na nĩ ndonirio nake ngoma mwena ũrĩa ũngĩ ahũthagĩra history. History, na nĩ marĩ indo ciĩtagwo server. Mũndũ wothe wonire part 3, ũhoro ũcio wothe wa network yothe ndaheanire, ongerera server. Indo icio ciothe networking cio ciothe cihana Safaricom kana ĩno ĩngĩ. Mutandao wa ithe ndũrĩ kũrĩa ũtwaraga server. Ta rĩu wifi yaku ĩngĩ fail gũkũ hũrĩa ũguo nĩ mamenyaga nginya raini ya gũkũ. Ũguo nĩguo thamaki wa nduma ũhana. Koguo we ũrahonoka ũtaganĩirie magũrũ ũguo, ũmenye kwanyu okorwo nĩ kũrĩ kĩgongona ta gĩkĩ ndĩraria, kwa ngoma kwĩna history. Koguo nĩkĩo wonaga andũ maiga niĩ marĩa ndahonokire mathĩna nĩ hĩndĩ mekanirio nginya andũ makambia kũmboeka nĩ kwa Jesu, no ndĩmĩraga kwa Jesu nĩkuo gũtigagia. Na waria ciugo cia bata tondũ o ũguo wonaga gũkũ twĩna ta rĩu kambuni ta ici tũhũthagĩra cia thimũ ciĩna satellite, na ithuĩ twĩna gadgets cirarĩrĩte na satellite. Koguo ngoma nĩ kũrĩ demonic gadgets, demonic satellites iria mahotaga kũ access nacio. Na nĩcio ndaririe ũhoro wacio thĩinĩ wa part 3, nĩ indo icio ciothe ndabundithirio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na ndiabundithirio ciothe ũguo ndĩcigĩte hau ona ici ciothe ndathomithania. Ũyũ nĩ wĩra ta wa mĩaka ta 5 thiaga bundithĩtio kaũndũ kamwe kamwe. Niĩ kĩrĩa njĩkaga na nĩkĩo njĩra andũ makandĩka iroto, thiaga ngĩandĩkaga o kaũndũ ndamenya ngandĩka, o ndamenya ngandĩka. Yes. We atwĩge Psalms 11 mũhari wa 3 kinya wa 7. Thaburi ya Daudi. Niĩ njũragĩra harĩ Jehova. Mwahota atĩa kũnjĩra atĩrĩrĩ, ũmbũka ta nyoni ũrĩre kĩrĩma-inĩ gĩaku? Ta rora, andũ arĩa aganu nĩmagetete mota mao, nĩmagetete mota mao, makahagĩka mĩguĩ yao ndigi-inĩ nĩguo mehithĩte nduma-inĩ, marathe andũ arĩa atheru ngoro. Hĩndĩ ĩrĩa mĩthingi ĩranangwo-rĩ, andũ arĩa athingu mangĩhota gwĩka atĩa? Jehova arĩ thĩinĩ wa hekarũ yake theru. Jehova arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene kũu igũrũ. Acũthagĩrĩria ariũ a andũ, maitho make nĩmamaroragia. Jehova nĩ aroragia andũ arĩa athingu, no andũ arĩa aganu na arĩa mendete haro-rĩ, ngoro yake nĩ ĩmathũire. Andũ arĩa aganu nĩ akamũirĩria marakara, marakara na ũbiriti ũgwakana. 7. Igai rĩao nĩ rũhuho rũrĩa rũcinaga. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ mũthingu na nĩendete ciira wa kĩhooto, andũ arĩa arũngĩrĩru nĩo marĩonaga ũthiũ wake. Amen. Amen. Koguo rĩ, mĩthingi gũkorwo nĩ mĩinainu rĩ, andũ a Ngai twĩna rĩũrĩro. Ngai ndũngĩcoka gwake ũthiĩ ũikare wega na njĩra cia ũthingu akũrege. Ndũngĩkararia mĩgambo ya guka wanyu kana ya cũcũ wanyu kana ndĩra cia kwanyu, ũcoke ũtuĩke kwa Jesu nĩkuo gũka kuonera thĩna. Muonete thĩna tondũ mũtirĩ mwamenya thiri ya kũhonoka na gũkũrwo, kũiga mĩrigo thĩ. Nĩkĩo Mwathani aigire, "Come to me, you who are heavy laden, heavy laden, and I will give you rest." Kĩhurũko, kĩhurũko kĩa kĩrĩa kĩa Ngai, na kĩhurũko kĩa Ngai nĩ gĩthaka. Barũthi, ndikwĩra rĩrĩ igũrũ rĩa nyumĩrĩra, thayũ wa igũrũ ũtũmaga nginya ciĩga na mĩkiha ĩrekanie. Kĩhurũko, ndĩraria ũhoro wa kĩhurũko kĩa Mwathani, ti gĩa gũkũ thĩ. Kĩhurũko kĩa Ngai gĩtihana ta kĩrĩa ũikaraga thĩ atĩ wathi kũhurũka. Then we move to the next chapter. Ĩroiga atĩrĩrĩ, chapter ĩyo ĩngĩ ya mũndũ wa kĩrĩu thaa ici rĩu haha tũrĩ, our generation, barũthi, because most of us matiarĩ exposed. Ta rĩu niĩ tani ndereirwo taũni, ũngĩarereirwo taũni, ũngĩarereirwo taũni, ndatuĩkire exposed kwĩ maguka marĩa, no thĩna ũrĩa wa kwao ũramuma thutha nginya haha. Ona athĩa green card athiĩ America kana UK kana kũrĩa marathiĩ, nĩa mararĩra andũ othe, wĩ Kenya, wĩ UK, wĩ kũ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩeha. Mũndũ akwĩra aigua kwĩitana nĩ nja wa bũrũri, ũkarigwo atĩrĩrĩ, Good. Rĩu na nĩkuo tũiguaga mbeca wathiĩ citĩkaga kũgacĩra kana kwĩita? Na rĩu ũguo nĩguo kwa rĩu nĩ kĩrĩro gĩ thĩ yothe. Ũngĩmenya atĩa kwanyu nĩ kũrĩ kĩgongona kĩũru? Ici nĩcio sign iria ngũmũhe. Nĩ gũkoragwo na ikuũ cia pattern. Ũkonaga kwĩ kaũndũ gecokeraga thĩinĩ wa family, either nĩ ikuũ kana nĩ tũmĩtino kana nĩ tũmĩa, yani tũmaũndũ funny funny tũkaga in a certain way na nĩ gecokeraga, na andũ nĩ maikaraga mũno mangĩkanoti kaũndũ gaka. Ta rĩu no ũhike mũciĩ ũkaiguaga gũkũ gũtirĩ first born ũsurvivaga. Niĩ nĩ njũĩ mũciĩ ta ũcio, na rĩrĩa ndatuĩririe kwĩna mwano, niĩ mwenyewe ngĩribirĩrwo mũciĩ ũcio wĩna mwano na nĩ maũhũthagĩra mũgano ũyũ nĩguo ũramarĩa. That is the pattern, atĩ first born, second born, third born, fourth born, first born othe me irima na metĩtwo rĩtwa fulani. Yes, pattern icio nĩcio ndĩraria ũhoro wacio. Nĩ ndamũhe mũhiano tondũ niĩ ndutĩtwo na mũciĩ ũcio. Nawe we umĩte Mũrang'a, Nyĩrĩ kana Kĩambu kana kũrĩa kũngĩ, nĩ ndaheana mũhiano kũringana na mũciĩ ũrĩa ndutĩtwo naguo. Nawe tuĩria kwanyu pattern ĩrĩa ĩcokeraga nĩ ĩrĩkũ. Number 2, andũ makaga kũiguithania. Mwagaga kũiguithania nĩkĩ? Tondũ kwĩ maroho makoragwo gũkũ wa Ngai nĩ ndiakwĩraga gũkũ wa Ngai-inĩ arĩa monire part 3, kwĩ maroho macerangaga gũkũ a Ngai-inĩ ma magongona marĩa mambararirio. Nĩkĩo na mũikara thĩ as a family mũtingĩiguithania. Tondu matirenda mugacire mamĩkagi sure mũtikũiguithania no andũ angĩ matĩkaga kaũndũ gaka kenomo mũno na nĩ maramenya ũhotani ũgũka maiguithania na kwagĩa thayũ. Ta rĩu of late he hĩndĩ ndĩratũmĩtwo kũndũ ndikũgweta nĩkũ tondũ andũ acio nĩ mekwĩmenya na ndaheana story ĩyo nĩ mekũmenya. Kwa mũthuri ũrarĩ mũrwaru handũ na ngĩrwo atĩrĩrĩ atigĩrĩre mũciĩ ũcio nĩ awĩiguithania maikare thĩ ta nyitĩrĩria order maikare thĩ mũrekanĩre kũrekanĩra reconciliation mũrekanĩre maũndũ marĩa makoretwo na hau mbere tondũ nĩ mũciĩ wakoragwo na ngũĩ na maũndũ na njũragano marekanĩre nĩ tondũ Ngai anjĩrĩte ena bata na mũciĩ ũcio na nĩ arenda kũũhũthĩra nĩ tondũ kwarĩ na ũtungata. Nĩwaririkana Jonathan ũraririkanwo nĩ tondũ wa maithe mao ũguo nĩguo Ngai arendaga kũririkana mũciĩ ũcio. Na tondũ akĩrĩ mũthuri mũkũrũ na akĩnyonete ngĩciarwo na ngĩrerwo na ngĩita mamira makwa oririe kamingiri gaka karatũmirwo nũ gatuĩkire mũnabii nĩ akĩiguire kamingiri karĩ o haha as we are talking athikirwo October kĩrĩa nderirwo akarute rĩ aragĩtigirio kũu. What will happen next? Nĩ arega reconciliation, nĩ arega kũnyitithania mũciĩ na nĩ arega kũruta indo iria erwo arute. Rĩu mũreciria mũciĩ ũcio kuma hau ũgũkorwo ũhana atĩa na nowe rĩu ũratigarĩte ũngĩmenya indo icio kũrĩa cirĩ. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩna mĩciĩ mĩingĩ hana ũguo. Na njĩraga andũ matigage kũira anabii atĩ tondũ mũndũ ũcio etĩtwo kuma kwanyu na nĩ wamuonire kuma gũciarwo gwake na gũkũra gwake metĩkĩtie we ndũngĩtwo. Ngai ndarĩ qualification abataraga kwamũra mũnabii wake na korwo mwaririkana na nĩ njokagia andũ rũgano-inĩ rwa etagwo atĩa Daudi. Daudi mũndũ ũrĩa wetagwo Jesse rĩrĩa atũmirwo agaitanĩrie maguta rĩ athire akĩreherwo imũndũ iria ciarĩ nene iria mangĩeciririe nĩcio Ngai ekwenda no rekei ndĩmwĩre ũcekehu-inĩ ũcio mũranyarara kũu nĩguo ũgoci wa Ngai wonekanagĩra. Ngai egocithĩirie thĩinĩ wa mũndũ waimire hunyũ-inĩ akĩrĩithia ta imagine mũndũ akĩrĩithia ũrĩa kwahunyũkĩte ahĩte nĩ riũa akahunyũka aimĩte kũu anungaga ng'ombe ciake akĩrĩithia no kĩu nĩkĩo Ngai eyamũrĩire. Koguo reke tũtigage gũtindaga tũkĩhũra nabii tondũ nĩ watũmwo kwanyu kana nĩ watũmwo kwa mũndũ na nĩ akũĩ kuma kũrerwo gwake. Ngai ndarĩ protocol icio mũkoragwo nacio. Ngai angĩkwenda barũthi Ngai arutaga kũndũ niĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwathani anjaragĩria maũndũ mamwe ngakũhũthĩra ngagwĩka ona nĩguo ndĩreraga mũndũ ũngĩ ndonaga ta ndĩna ngoma nginya ongereire mũthuri wakwa am I okay? No hĩndĩ ĩrĩa Ngai ambirie kũhũthĩra rĩ ndabatarire niĩ ndirĩ certificate nda-applyire kwa mwathani koguo rĩu kũigua kwanyu nĩ thĩna wanyu. Na rĩu haha nĩho hokagĩra ũgakora barũthi ũkĩrwo atĩrĩrĩ wagũra gĩkari kĩnene ĩ tondũ nĩwamenya thiri we nĩwahonoka nĩwetĩkĩra kwĩyamũrĩra na mĩthingi ĩrĩa ũkambia kũgacĩra ĩ tondũ ũthamaki ũrĩa ndũrakuma thutha ũkaiguaga thĩinĩ wa tigana na ũcio nĩahoire ngoma aragũruta kũ mbeca cia kũgũra indo icio aragũra because you know the secret. The moment wetĩkĩra kũrekia mĩthingi ĩrĩa thĩ na wetĩkĩra gũthiĩ na njĩra cia ũthingu na cia Ngai hau nake Ngai okaga akaingĩrĩra agakwambararia ũkarathimwo andũ makagega. Na nĩkĩo njĩraga andũ spiritual battles citionekaga na maitho maya maitũ ma mwĩrĩ nĩguo no ũcionire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Koguo mwaga kwĩmenya tũgũthiĩ thĩinĩ wa Isaia 32 mwaro 15 ta mere ũrĩa kiugo kĩroiga. Isaia 32 mwaro 15 nginya rĩrĩa tũgaitĩrĩrio roho kuma igũrũ naguo werũ ũgarũrwo ũtuĩke mũgũnda mũnoru na mũgũnda ũcio mũnoru ũhane ta mũtitũ. Cira ũgatũũra ũtuagwo na kĩhooto kũu werũ-inĩ naguo thingu ũtũũre kũu mũgũnda-inĩ ũcio mũnoru. Rĩu rĩ mũndũ aitagĩrĩrio roho e mehia-inĩ. Koguo nĩkĩo ndĩroiga kũhonoka kũrũgama kwĩhanda kũmenya kiugo maya nĩmo matharaita na gĩkĩ ndigaga thĩ na nditigaga kuga gĩkĩ ndigaga thĩ. Barũthi njĩra andũ ndarehirwo kĩrĩkanĩro ngĩnyitithio ũguo ndĩ toro ngĩrwo ũcio nĩguo banga no ti ndĩkĩoe ta rĩu andũ manjĩraga atĩrĩrĩ nyambe nyume topic-inĩ hanini tondũ nĩ ndĩrakĩaria na andũ biũ. Oyaga Bible ĩno tondũ nĩ araitwo nĩ makomo ũtukũ ĩ akamĩiga pillow-inĩ Agakomera no no araitwo. Araitwo nĩkĩ? Ĩno ĩtangĩkĩgirĩrĩria. Ũrĩa ũngĩ akanjĩra ĩĩ njitagwo nginya kwanza njitagwo na rũthario rwĩ ngingo. Araitwo nĩkĩ? Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, Bible ĩno ũngĩaga kũmĩhũthĩra ũrĩa Ngai akwĩrĩte ũmĩhũthĩre, ũgũitwo nginya wĩnayo hau. Ona rũthario kwanza rũu ũracuria. Na kĩrĩa kĩngĩgũteithia kĩrĩ hau. Yes. No ũraitwo wĩnayo. Thiri ti kũgũra kĩrĩkanĩro gĩkĩ tũige hau piro-inĩ, atĩ kana ũige harĩa metha-inĩ ũhurage rũkũngũ, atĩ kana ũigage ka document gaka njigĩte haha. Gĩkĩ nĩ ũgĩthome ũkĩhande ta ũrĩa twaigire thĩinĩ wa Matthew 20, Matthew 7:21, ũhane ta mũtĩ mũhande ihiga igũrũ. Rĩu koguo rekei ndĩmwĩre, until rĩrĩa mũgaitĩrĩrio Roho Mũtheru, mũgũcaya nginya mwĩtĩkĩre kiugo ũrĩa kĩroiga, nginya rĩrĩa magetĩkĩra gũthiĩ na mũtaratara wa Mwathani. Arabu na rĩu andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩhe stories cia gĩthemba ta kĩu atĩ andũ ao makuaga makomete, mũndũ ũcio ndanarwara akahwererekera akahwererekera, arĩa angĩ magakua magũrũ, arĩa angĩ ũkona paralyze ciĩga imwe. Tũmaũndũ tũu tuothe tũ pattern tũu twĩ gĩtũmi. Na rĩu mũtetĩkĩra kũhonoka, niĩ anjĩraga mũndũ niĩ ndingĩnoga ngĩtuĩria history ya nakũu thutha, tondũ ona ndũngĩmĩhota nginya harĩa Mwathani akũhotithĩtie, work with that. Mau mangĩ ũrathiĩ ũkĩhoyaga Ngai nĩ egũthiĩ agĩgũtuĩragĩra. No ngiuga barũthi wĩikare haha twambie gũtuĩria history ya maithe maitũ, ona no ũnine mĩaka igana. Njĩraga mũndũ amba ũhonoke na ũrũgame na kiugo wĩhandĩte, na o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩhoyaga nake Ngai noguo athiaga agĩgũkũragia kĩroho, agĩkũguũragĩria marĩa mangĩ mena kũu mbere. Haya, andũ angĩ tũcoke nĩ wonaga kwĩ athuri mahana, ndĩkiuge o ta ũrĩa Agĩkũyũ maigaga, mahana thenge cia itũra. Ambĩrĩria ũmaraya harĩa rũgongo nginya itũra rĩna harĩa kĩanda. Ũhoro ũyũ mostly umaga mĩciĩ ĩrĩa yarĩ polygamous, tondũ angĩkorwo barũthi nĩ njĩtagwo njĩtagwo Njoroge, reke ndĩhũthĩre, na guka witũ arĩ na atumia kenda, tondũ mĩciĩ ya hĩndĩ ĩyo nĩguo gwagĩkoragwo rĩ, na rĩrĩa warũgamire wega ndwareganire na roho ũcio rĩ, na rĩu haha hena kĩndũ gĩtagwo hinya wa rĩtwa rĩ, ũkwaga gũkua spirit ĩrĩa nĩkĩ. Rĩu mĩciĩ mĩingĩ nĩ ndĩrera atumia tiga itindaga mũkĩmena arũme mũkiugaga areka areka areka. Cokai magomano-inĩ ma njĩra mũgatuĩrie kĩrĩra, mũbunjabunje mĩthingi. Nĩ ũgũthiĩ ũkore kũndũ kũngĩ kwĩna mĩrimũ ya pattern. Ndiũĩ kana barũthi ũraigua mũndũ akiuga, ĩ gwitũ kwĩ history ya diabetes, gwitũ kwĩ history ya anga cancer, anga guka wa guka akuire anga nĩkĩ. Ũgacoka ũkona mapateni mangĩ ma mĩkingo mecokeraga, ũkona in every family there is a cousin. Every family ndĩagaga cousin na mũkingo. Na gacaikũ kau nĩ gecokerete kaũndũ bani mũno. Gũtirĩ kĩndũ ta mĩrimũ ya history. Thĩinĩ wa ibuku rĩa 91, the Psalms 91, ta mathomere nĩgetha mamenye gũtirĩ history ya mĩrimũ. Psalms 91 neno nĩ ndĩmĩhũthĩrĩte mũno ngaruta andũ mũno nayo. Ĩyo na ndũgũthiĩ mũno. Haya, Psalms 91. Bas. Ambĩrĩria hau ĩmwe. Mũndũ ũrĩa ũikaraga agitĩirwo nĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ, nĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, arĩhurũkaga kĩruru-inĩ kĩa Mwene Hinya Wothe. Excuse. Ngũkiuga ũhoro wa Jehova atĩrĩ, we nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na kĩirigo gĩakwa kĩrĩ hinya, nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩhokete. Ti-itherũ nĩ egũgũteithũra gĩkerenge-inĩ kĩa mũtegi, ona kuma mũrimũ-inĩ ũrĩa mũũru wa kũũraga. Amen. Atĩ waikara ciaraho-inĩ cia ũrĩa ũrĩ mũnene, Ngai rĩu atwĩrĩte tũrĩmwĩtaga kĩ? Mũmenyereri witũ. Arĩtũtegũragĩra gĩkerenge kĩa mũtegi. Koguo mĩtego yothe ĩrĩa ũkoragwo wambĩirwo nginya ĩrĩa ũtoĩ, as long as nĩ ũikaraga na njĩra cia ũngai, atũhonokagia ĩrĩa tũĩ na nginya ĩrĩa tũtoĩ. Aiga atĩa? Na arĩtũhonokagia nginya mĩrimũ-inĩ ya mũmĩtũ. Koguo nĩguo Bible ĩroiga ĩyo. Koguo rĩ, angĩkorwo Ngai nĩwe ũhonokagia andũ mĩrimũ-inĩ ya mũmitũko rĩ, why should we say atĩ gwitũ nĩ kũrĩ mĩrimũ ya history? Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Mĩrimũ nĩ ya mũcukani. Na bado hĩndĩ ĩyo ndatwarĩtwo na kũrĩa kũngĩ niĩ njeragio na thĩ ya kĩroko ũguo ti atĩ ndanakorwo kuo no Ngai gũkwenda tu agakũgũrĩria. Maũndũ mangĩ nĩ ndonirio nĩ gũproduce maproducagwo kũu nĩ caitani nĩgetha mũnyarire. Koguo reke tũkanage maũndũ mamwe na tũgatiga kwĩtĩkĩra kwĩĩtania namo. Ũgekora ningĩ kũngĩ number 7 kwĩ mathĩna matathiraga ona mwamethera solution matingĩoneka. Tondũ mwaikara thĩ mũthiaga gũkanĩrĩra ũmwe akahiũkĩrwo akaima agathiĩ ũrĩa ũngĩ ageka ũrĩa ũngĩ agathiĩ ũrĩa ũngĩ akagĩra banga akahurunja gĩikaro kĩu. Yani gũtirĩ hĩndĩ mũiguithanagia na mũtingĩona solution because there is an altar ĩraria thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Nĩkĩo mũtangĩona solution ya mathĩna marĩa mwĩnamo kũu ũguo. Tondũ muona solution ngoma ndarenda mũgacĩre. Na wĩra wa ngoma nĩ kĩ? Gũthũkia, kũhurunja, kwananga, kũnũha, mũico akoraga. Rĩu mwĩtuĩrie na raini ĩyo. Haya, nĩ ũthiaga ũgakora na warũme number 8 arũme matihikanagia thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Kana ũrĩa wa manage kũhikania. Kĩgongona gĩkĩ kĩũru baruthi kĩathagĩrĩria mwĩroreri kĩgongona kĩu kĩathagĩrĩria o mũndũ. He kĩgongona kĩhana o ta kĩu. Koguo mũtumia ũyũ rĩ, mũthuri ũyũ rĩ, okorwo nĩ ekũhikania rĩ, ekũhikia mũtumia umĩte o mũciĩ wĩna kĩgongona ta kĩrĩa. Ndiũĩ ũrĩa magucanagĩria, there's a way they network. Then okorwo nĩ mũirĩtu nake atua kũhika, ekũhika mũciĩ ta ũcio kana ahikĩre mũndũ ũrĩ mũnyamaragia ona gũikara gwake kũu ndakagĩa na thayũ. Maũndũ maya mothe maimanaga na kũu ũguo. Tũcoke tũthiĩ point ĩngĩ. Haya, kwĩ njohi ingĩ tuonaga thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Iria mwĩtaga anake arĩa maikaraga na kũu bara-inĩ wa Mũnyota kana mbarĩ ya Mũng'etho. Mwathani nĩ anyonagia ũhoro wa anake aya in the spirit. Na nĩ ngũkwĩra mwĩrore nĩgetha mũtikamamenage ona airĩtu acio mwonaga magĩtega bara mũtikamamenage. Nĩ ndonirio andũ acio makoragwo mathengeirio mwĩrĩ mũndũ wake wa na thĩinĩ akekĩrwo kĩdemon. Kĩdaimono. Kĩdaimono gĩkĩ kĩa nyota nĩ njohi rĩ nĩkĩo gĩathagĩrĩria mwanake ũyũ eke atĩa athiĩ akanyue. Nake mwana mũirĩtu ũyũ agekĩrwo demon ya lust. Abatara gũthiĩ kũrĩa kĩdemon gĩkĩ kĩaigua ma urge mara nĩkĩo kĩrĩ mũtinde, yani nĩ ta TV ũrũmĩ control na remote. Ũguo nĩguo aya makontrolagwo nĩ ma spirit macio. Rĩu koguo maũndũ maya rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũragerera maũndũ-inĩ ta maya nĩ tondũ kwĩna mũrango mũhingũre na nĩ kwagire mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Koguo wega nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũhinga mĩrango ĩrĩa ya ndĩra citũ ĩhingũrĩtwo ĩragiria andũ magacĩre na njĩra iria ciagĩrĩire. Haya, nĩ tũgũcoka tũthiĩ point ĩngĩ. Andũ nĩ athomu baruthi no mationaga wĩra. Kwĩna andũ mena madigiri mĩciĩ ĩyo ndũkona wĩra. Kwĩ mũndũ nake nĩ mũthomu no ona wĩra no kuonerwo kuorotwo igenyo. Nĩkĩ? Tondũ limitation iria cia mbari iria cia kwao rĩ citirenda agacĩre. No iramũgucia. Iramũgucia, iramuma thutha. Athiĩ nginya haica ndege athiĩ US no simu nĩ andũ igana mana deport kuma nja. Aingĩ. Aingĩ mũno. Nĩ tondũ wa kĩ? Kwĩna kĩgongona kĩrakuma thutha kuma kũrĩa ũguo. Yes. Rĩu mũndũ nĩ erore na ma area maya mothe, these areas ciothe ndĩrarora. Yes. Nĩ waga wĩra, kwagĩa na barriers. Kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa gĩkagwo ũrĩa ndonetio rĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaiah 45 he handũ Cyrus erirwo atĩrĩrĩ nĩ mwathani. Ta nĩ tũmĩthome nĩgetha maelewe nĩkĩ ndĩroiga. Isaiah 45. Isaiah 45. Isaiah 45. 45 verse. Ambĩrĩrie mwengoro ndarora tũgũkinya verse. Atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo ũhoro ũrĩa Jehova arera Kurusu, ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta, O ũcio niĩ nyitĩte guoko gwake kwa ũrĩo nĩguo ndorie ndũrĩrĩ iria irĩ mbere yake, na njaũre athamaki indo ciao cia mbaara, nĩgetha ndĩmũhingũrĩre mĩrango mbere yake, na nĩguo ndakanakore ihingo ihingĩtwo. Kinya hau. Ihingo ici rĩu nĩcio ndĩraria ũhoro wacio. Ũyũ Cyrus eragwo ngũkũhe, yakwĩraiga ngũhete hinya ũhote ndũrĩrĩ na ũrangĩrĩrie athamaki. Niĩ mwathani nĩ ngũkũhingũrĩra ihingo cia matũũra na iticoke kũhingwo. Ngũgũtongoria thiĩ ngĩaraganagia irĩma mbere yaku, ngĩtuangaga ihingo iria ciakĩtwo na kĩgera, ona ngĩanangaga cuma ciao cio. Nĩ ngũkũhe ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ kũrĩ nduma, ona ũrĩa ũrĩ kũndũ kũrĩa kũhithe mũno, ũgĩkĩmenya atĩ niĩ mwathani Ngai wa Isiraeli nĩ niĩ ngwĩtĩte na rĩtwa. Rĩu rĩ, Cyrus eragwo ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ kwĩ maũndũ mateng'agĩra mbere ya andũ. Irĩma ici mwathani araria ũhoro wacio. Rĩu we rĩ, wĩ mũthomu, nduonaga wĩra, wĩna certificate ĩngĩkũhe wĩra mwega no ndũrawona. Why? Because wĩna limitations na barriers. Na nĩ ũkwandĩkĩra andũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, he hĩndĩ ndĩrarĩthomaga thĩinĩ wa chapter 11, ũhoro wa andũ arĩa marũgamaga ihingo-inĩ cia matũũra, maigaga ihinda ti ikinyu rĩa nyũmba cia gwakwo iria njega. Nĩ ũraririkana atĩ ruma andũ aya. Andũ a Ngai no nginya mũmenye thiri na maandĩko, atĩ kwĩ ngoma cia matũũra ma kwanyu, kwĩ ngoma cia ndĩra cia kwanyu, kwĩ hinya wa rĩtwa rĩa kwanyu ũraria mũgarũ na ũtũũro waku. A no nginya wambarare ũheo hinya na ũhoti toguo Cyrus ahetwo wa kwaragania mahinya mothamaki na maũgĩ ma gũkũ thĩ, ma gũkũ thĩ, na nginya marĩa mangĩ meyambararagia mehĩtaga makoiga ũyũ ndangĩgĩa, ũyũ ndangĩtuĩka, ũyũ ndangĩkinyanĩra, because there are those voices who say that. No nginya ũhonoke na ũrũgame wĩhande, wagarare maũndũ macio mothe. Na nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa andũ nĩ athomu no matirona mawĩra, tondũ kwĩna ihingo ciramahingĩrĩria matikae kũgacĩra. Ũguo nĩ inyuĩ mwĩĩtaga new generation ĩrĩa mũtakorire magongona marĩa wagĩrĩire gũtuĩria kwanyu kana kwĩna iũndũ ta maũndũ ta macio ũguo. On the same line, wanona barothi mũndũ aratũraga Nairobi, akaima Nairobi kana akaima Thika kũu tũikaraga, kana akaima kũrĩa kũngĩ, akoha tũmĩrigo for no good reason, agacoka kwao tondũ kwĩna mũgũnda wa kahũa. Rekei ndĩmwĩre, ĩyo mĩgũnda mwĩrĩ mĩorotaga na twara, unless tuvunje ile madhabahu ilikuwa pale mwanzo, kuna shida. Tondũ maimaga nĩ kwĩrigwo, tondũ kwĩna kĩgongona kĩrametĩta. Why? Kĩũrage destiny yao. Ũgatiga wĩra mwega, ũthiĩ ũkarĩme kahũa, tondũ ndiũĩ kana nĩ wĩrĩga kuona kahũa gĩthũngũri area cia gwitũ, kahũa kahana mĩkũngũgũ. Rĩu ũrarigwo atĩrĩrĩ, wabuta wĩra ũthiĩ ũkarĩme kahũa karĩkũ? Nĩ roho wa thĩna ũragũcaria. Rĩu ũcio rĩ, nĩ mĩthingi ĩno ĩrametĩta ũguo, ĩgucagĩrĩria andũ ũguo, ĩgagũthinĩkanie rũciũ rwaku rũhuke. Mwĩrorei na raini ĩyo. Arabu no wone raini ya ndiũĩ kana ũrona Misiri, guka wa guka wanyu nĩ oraganire akĩohwo njera. Lineage-inĩ yanyu ĩrĩa wĩtagwo guka wanyu rĩ, ũkona nĩ oragire mũndũ nake arũmĩrĩra raini ya guka wao. Those are the patterns ndĩraria ũhoro wacio. Kũragana gũkũ rĩ, ndamwĩrire mostly andũ arĩa moraganaga ndakoragwo aikarĩte thĩ agabanga gathugunda nĩ ngwenda kũragana. Ndamwĩrire marakara nĩ weapon ĩmwe ya caitani na nĩ amĩendete mũno tondũ nĩ ahotaga ku accomplish na ihenya ũrĩa gũkĩte gwĩka. Tondũ barothi wahiũkĩrwo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩ metha-inĩ nĩkĩo gũtamũrana nakĩo, nĩma? Koguo rĩ, okorwo guka wanyu arĩ na ũhoro wa anger, arĩ na ũhoro wa revenge, arĩ na kĩũndũ kĩa bitterness, nĩ ũgũkorwo ũndũ ũyũ ũgĩcokera mũno mũno mũno. Na andũ arĩa aingĩ maguka mao ma hĩndĩ ĩyo marindaga njohi cia mĩratina, ciĩtagwo mĩratina na ndũ anga karũbũ, nĩ karũbũ na mũratina. Nĩ ũkoraga andũ arĩa makuĩte rĩtwa rĩu nĩ maracoka na raini ĩyo, nĩ tondũ kwĩna kĩ hinya wa rĩtwa ũramagucĩrĩria, ũgakora raini ĩyo noyo macoka. Rĩu niĩ ndĩraheana na raini ĩrĩa niĩ nyonete nayo, na nĩ njũĩ ũhoro ũyũ nĩ mwarangie mĩtambo-inĩ, but niĩ imwe ciarĩ revelation haha nyingĩ ciacio ndathiaga ngĩheagwo kamwe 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 kamwe. Hihi ũkĩigithia nĩ ũroraga kambuni ĩrĩa ũraigithia nayo? Nĩ wega gũtigĩrĩra kambuni ĩyo nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari, na nĩkĩo waigithia na Maryland Realtors ndũkerira. Mĩgũnda itũ yothe nĩ ĩkoragwo na title deeds. Rĩu twĩna mburoti mwena wa Runda Kaewa Estate Matu, mburoti cia 50 by 100 iria irĩ mita 800 kuma barabara ya rami. Nĩ ndagĩka 3 kuma taũni ya Kaewa, harĩa hena barabara nene ya gũthiĩ Embu. Kũgũra cash nĩ 375,000 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Kũgũra na installment nĩ ciringi 400,000 ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Deposit nĩ ciringi 70,000. Mathogora macio nĩ inclusive of title deed. Kwĩgwatĩra mburoti yaku, aranĩria na baruthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr. Maina 0720 203 721. Maryland Realtors Limited. Taito no nginya. Kana ũkona kwanyu nĩ kũrĩ raini ya kũgũrũka, kwanyu raini ya kwanyu kwĩna mũgũrũki. Mwaikaranga ningĩ raini-inĩ ya kwanyu rĩ, ũhoro wa ngoma ũgecokera. Maũndũ maya no mathire mũngĩtĩkĩra kũrũgama na magongona maya magithio hinya na magithio kĩene. Na njĩraga andũ nĩ tũhetwo hinya na wathani as Christians, na nĩkĩo njokagia andũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 10 mũhari wa 19 na 20. Baruthi nĩ ũgwĩtĩkĩra kũmathomera? Luka 10 mũhari wa 19 na 20. Na nĩ tũmĩthomete o haha rĩngĩ na inyuĩ nĩ ndĩmũhete ũhoti wa kũrangĩrĩria nyoka na tũng'aurũ na wa gũtoria hinya wothe wa thũ, gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũru. No rĩrĩ, mũtigakene tondũ ngoma nĩ imwathĩkagĩra, no kenagai tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo kũrĩa igũrũ. Yes, twarĩkia gũkũrwo rĩ, twarĩka gũikara wega kĩhonoko-inĩ kĩa Ngai rĩ, na twarĩka kwĩmenya rĩ, nĩ tũheagwo hinya na wathani, nĩ tũkoragwo na authority ya mũthemba, no ũhote gũkomandi ngoma na cigathĩka. Na nĩkĩo njĩraga andũ wĩtĩkie, tondũ hena kaũndũ kangĩ baruthi kagiĩte andũ mũno manjũragia, ũhoro wa deliverance. Yeah, sure. Deliverance rĩ, tũkiuge atĩrĩrĩ baruthi, ndagwĩta gwitũ wĩ mũtungatĩri, ĩndũgũka mũthenya ũmwe ũbunje kĩgongona na wĩthiĩre. Haya, ĩ thikũ icio ingĩ ciothe rĩ, ndĩrĩtindaga thimũ-inĩ ngĩkũhũrĩra. Ndĩrera andũ practice faith, ĩtĩkiai ona inyuĩ no mũhetwo hinya na wathani. Koguo mwaka mwarutĩrwo igongona na kĩgongona kĩu mwetĩkĩrĩka. Ũhoro ũyũ reke njuge ũthamaki-inĩ wa ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo retaliation na counter. Nĩ warahũkaga ũkahana ta ũrenda kũrehe mbũkĩrĩro tondũ nĩ mũrageria kũũkira na ndũngĩkira na rita rĩmwe. Ona mũtungatĩri oka nĩ ũgũkira, no mwagonderera. Githĩ ndũĩ mũngĩingata ngoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo harĩa heragwo ciumaga igathiĩ, no cithiaga kũraihu, cithiaga werũ-inĩ, no nĩ ciũkaga kũrora nyũmba ĩrĩa twaingatirwo rĩ ĩikarĩte atĩa. Magĩkora mũgondereire rĩ, magĩranaga magoka mangĩ maita 7 mena hinya gũkĩra ũrĩa maingatĩtwo. Koguo rĩ, mũtungatĩri nĩ oka, nĩ mwarutĩrwo igongona, nĩ mwerigwo gũgũthiĩ atĩa, ũkarahũka. Koguo nĩkĩo njĩraga andũ ona inyuĩ gĩai na faith atĩ ũguo twĩrĩtwo nĩ tũhetwo hinya na wathani, ona inyuĩ no mũhote gwĩka ũguo. Tũgacoka nĩ tũthiaga raini-inĩ ĩngĩ baruthi, na ũhoro ũyũ rĩu no ndĩũcokie nginya kuma hĩndĩ ya Kenyatta gũikũrũka ũguo. Tĩri wa Kenya ndũkoragwo wĩ mwega tondũ nĩ ũrĩ na thakame ĩno, na haha nĩho ngũkaga kuga mĩgũnda mĩingĩ ya Agĩkũyũ arĩa maimire Murang'a, arĩa maimire gũkũ magĩthamĩra na gũkũ, moraga makamba makoragana. Thakame ĩthĩ to ĩtũraga yaragia, we wakĩũraga ciana ĩrĩ ciaku nĩ cigũthiĩ gũikara na thayũ. Nĩkĩo mũrona Agĩkũyũ mwĩna mĩgũnda no mũrarĩma mbembe ciraima kũu ihana ona ndiũĩ nĩ ndũ icio, ona tũtingĩciĩta mbembe nĩ kũhuka. Kahũa nĩ kahukire. Ndũma rĩu ningĩ ndĩrona ndũma iraima tũtũma tũigananga kĩ. Rĩu no ũkorirwo wĩkĩmenyete wega ĩ, nĩ ũrakĩrora kamũgũnda wega na no ũgĩtĩkĩtie Ngai rĩ. No andũ aingĩ arĩa merigĩrwo, they can give a story. Raini ya mĩgũnda kũraganĩrwo na gũitĩrwo thakame. Na nĩkĩo wonaga okorwo guka wanyu nĩ oraganĩte, thĩinĩ wa lineage yanyu kaũndũ kau nĩ kahanaga ta karoka gwĩcokera. Rĩu andũ arĩa ndĩrarĩria to Agĩkũyũ atheri, ũyũ nĩ ũndũ wĩkuo thĩinĩ wa Afrika. Mũngĩaga kwĩmenya mũbunje lineage ĩno, yani kĩota kĩrĩa nĩ ĩrathiĩ ĩgecokera kaũndũ, ĩgecokera kaũndũ. Na ũyũ nĩ thĩna wĩ bũrũri kuo. Nĩ korwo arĩa maragĩria president ũrĩa twĩ nake no mamwĩre. Niĩ ingiuga kũgĩe na igongona rĩa gũtherithia bũrũri. Na ti mahoya macio andũ mathiaga bũrũri. Ta reke ngwĩre tondũ ndanaonio ũrĩa mahoya magĩrĩirwo gũkorwo mahana ma bũrũri. Mahoya ma bũrũri ta marĩa Ngai endaga. If you have read the book of Jonah, thĩinĩ wa Jonah rĩrĩa Jonah atũmirwo Nineve, akere andũ merire. Mekire atĩa? Mũthamaki aigire nguo cia ũthamaki thĩ, agĩtiga maũndũ make monene, makĩgwa mũhu-inĩ magĩthiĩ kwĩrira. Naguo Kenya tũtigwĩka ũguo, tũtigũthiĩ mũhu-inĩ, tũgũthiĩ mũhu-inĩ atĩrĩrĩ, mũthamaki nĩ etĩkĩre kambuni ciothe hathara ya mũthenya ũmwe ndĩngĩharia bũrũri angĩkorwo mũthiĩte gũthathaiya Ngai. Okorwo nĩ matatũ cia ũkui, ĩkĩrai maguta mũkue andũ mathiĩ kũrĩa gũgũthiĩ kũhoerwo. Kambuni cia mĩgate nĩ ihinge, mwĩnyerekiei to nginya mũrĩe mĩgate na makeki. We wandĩkĩtwo wĩna kambuni barũthi, he andũ aku rũtha nĩ mathiĩ mahoya. Just one day mũngĩka ũrĩa kĩ Nineve style gwekirwo, Kenya mũngĩona Ngai na njĩra mũtarĩ mwamĩona. No rĩu rĩ, twetana national prayer rĩ, ĩthiagwo nĩ andũ amwe, no arĩa angĩ no marahũra ihũni na gũkũ Beba Beba town. Rĩu rĩ, tũtineka the Nineve way. Because ũrĩa athire kũruga bakery yake, ũrĩa ũngĩ nĩ athire nĩ mwarimũ gũthomithia, ũrĩa ũngĩ nĩ athire kĩ. No hĩndĩ ĩrĩa twĩna ũhoro ta wa thigũkũ ta cia Moindĩ kana kĩ, githĩ tũtiatigaga tũkaheo holiday. Tũgĩe na holiday ya mwathani ya mahoya. The Nineve way, that is the way to go. To redeem our country. Ĩyo noyo rĩu njĩra ĩrĩa ĩngĩteithia bũrũri wa Kenya tondũ kĩrumi gĩa tĩri kĩambĩtio kũu hĩndĩ ya Kenyatta gĩũkĩte nginya gĩgakinya harĩa tũrĩ. Na ngwĩciria no mũraiguire ũrĩa akiuga haha. Ona nĩ ndamũhũrire na ngĩmwĩra niĩ maũndũ marĩa maingĩ ndaiguire akĩaria haha, I know them from revelation, nĩ ti gwĩcirĩria. So it's a problem in our country. Koguo mũndũ wothe ũngĩona mũnyamũ ũyũ nena raini ya our president, niĩ ti president ndĩrahoya mũndũ arenga mũmeet. Onawe no woe nyamũ ta ĩno ũthiĩ ũmũtaũrĩre ũrĩa tũroiga, agĩe na ũndũ wa kũririkana bũrũri wa Kenya. Rĩu rĩ, ndĩna mathaa makwa mathirire o gatene. Nyona nĩ ndarĩkia, ĩyo nĩyo yuma point ya mũico. Wow. Ĩyo nĩyo tũgwĩkaga ya mũico. Koguo rĩu twakĩnyita raini ĩyo ya wĩiti wa thakame, it's a national problem. Tukamenya thĩna witũ harĩ ũrĩ. Na rĩu nĩ nyende gũthomithia andũ thĩinĩ, tũkũmathomera ĩmwe ya mũico, Mark 16. Mark 16. Verse 14 and 19, nĩgetha tũhinge, nĩgetha andũ mamenye hinya wa kiugo. Mark 16 verse 14 and nginya 19. Thutha ũcio Jesu akiumĩrĩra arutwo arĩa 11 makĩrĩa irio, akĩmatetia nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia na nĩ ũndũ wa ũmũ wa ngoro ciao, nĩ ũndũ wa kũrega gwĩtĩkia arĩa mamuonete thutha wa kũriũka gwake. Akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega, na mũndũ wothe ũgetĩkia na abatithio nĩ akahonoka, no ũrĩa wothe ũtagetĩkia nĩ agatuĩrwo cira. Nacio ciama ici nĩ igatwaranaga na arĩa metĩkĩtie, na arĩa metĩkĩtie nĩ makaingataga ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa, na nĩ makaria na thiomi njerũ, na nĩ makanyita nyoka na moko mao, na rĩrĩa makanyua thumu ndũkamathũkia ona hanini, nĩ makaigagĩrĩra andũ arĩa arwaru moko nao mahone. Mwathani Jesu arĩkia kũmarĩria ũhoro ũcio, agĩtwarwo igũrũ na agĩikara thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Haya, Jesu nĩ ambata, nĩ aikarĩra guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ atiga atwĩra thiĩi thĩ yothe mũkamabatithie arĩa magetĩkia Gĩkĩ nĩkĩo gĩkamarũmĩrĩra ciama na morirũ. Ciama ti gũthiĩ kũigĩrĩrwo moko atĩ ugage o hĩndĩ o wiki o wiki o wiki kwa mũhunjia. Practice your faith. Oya maandĩko macio nĩ mũkwandĩkĩrwo mahũthĩre wĩ mũkristiano. Niĩ hakwa nĩ njũĩ nĩ marutaga wĩra na nĩ ũndũ njĩkĩte na nĩ njũĩ. Na tũkahingĩra hau na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu. Thank you so much. Catherine. Yes. Na tũtinambia na mahoya reke tũrĩkie namo. Ĩĩ. Mwathani nĩ twagũtĩĩa twĩ mbere yaku Ngai wa matu-inĩ. Twagũcokeria ngatho Baba. Twaiga Ngai ũroneneha, Jehova ũrotũgĩra. Twakwambararia twaiga we nĩwe Ngai igũrũ rĩa Ngai rĩngĩ ciothe. Twagũtĩĩa Baba, twakũnenehia nĩ tondũ ndũngĩigananĩka na kĩndũ kĩngĩ o gĩothe Ngai wa matu-inĩ. Onaguo hinya waku Baba ndũngĩthimĩka nĩ tondũ ndũhana ũngĩ Ngai wa matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Baba nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe gũkorwo tũkĩmemerekia ndũmĩrĩri ĩno Ngai wa matu-inĩ. Nĩ ũhoro ũhete kwa ihinda na ngakĩra naguo Mwathani, no nĩ tondũ wa ũrĩa andũ aku macaĩte Ngai, ũkahe hinya na ũhoti wa kũhota gũkorwo ngĩũrekereria. Nĩ ndacokia ngatho ndĩ thĩinĩ wa studio ĩno Baba, twĩna ndungata ici twĩnacio Ngai wa matu-inĩ Barothi na timu yake Mwathani, nĩ tondũ nĩ metĩkĩrĩte Ngai gũkorwo makĩheana ũhoro waku Ngai wa matu-inĩ. Nĩ twahoera mũthikĩrĩria wothe Ngai wĩrorete kamera ĩno Baba na nĩagerera ihinda ta rĩu Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩthingu na nĩ gĩtheru na nĩ ũtũhete hinya na ũhoti wa kũmenya atĩ Baba kĩrĩa othe tũkahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani Ngai nĩ ũgakĩhingia na nĩ tũgakĩamũkĩra. Reke mamũkĩre kũhona kũrĩa ngoro ciao cinamĩte Mwathani, reke mainamũrwo nĩ Baba. Arĩa macaĩte Ngai ũmahe thayũ, ũmahe gĩkeno, ũmahe kĩhurũko kĩrĩa gĩtakinyaga mũthia Ngai wa matu-inĩ. Na igũrũ rĩa mothe Baba, thayũ ũrĩa Kristo atwĩrire Ngai nĩ ndathiĩ na kĩrĩa ndamũhe nĩ thayũ. Thayũ, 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 wendani na ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru. Ĩyo nĩyo twahoya thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, thĩinĩ wa makanitha maitũ na bũrũri witũ Ngai, oro hamwe na mũthikĩrĩria ũrĩa ũratuona thĩinĩ wa mĩtambo ĩno Ngai wa matu-inĩ. Reke mamũkĩre thayũ wa Kristo. Tũgĩcoka tũkĩrwo nĩ Mwathani atĩ ndanatũtiga oro ũguo ta ciana cia ngoriai, nĩ atũhe ũteithio wa Roho waku Mũtheru Ngai. Na rĩkorwo twemenya, tũmenye wĩra wa Roho Mũtheru Ngai, na tũkũrane ũteithio wake mũtũrĩre-inĩ witũ Ngai wa matu-inĩ, nĩgetha gĩcayo gĩthire thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, gĩthire thĩinĩ wa makanitha maitũ Ngai, na nĩgetha Baba tuone riri wa kĩgongona gĩaku, tondũ ũratwĩra thimu itũ Baba thĩinĩ wa Isaiah 16, nĩgetha twĩgwatĩre. Na makĩria ma mothe Baba, reke Ngai andũ a kĩgongona gĩaku Mwathani mamũkĩre ndũmĩrĩri ĩno Ngai, o ta ũrĩa Baba ũtũkinyĩirie Mwathani, matikone tarĩ kũmagũtha, ĩndĩ Baba mamĩathĩkĩre, nĩ tondũ kĩgongona gĩaku Mwathani nĩkĩo kĩroka kũharĩria kanitha wa mũico Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo, Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twetĩkia, in the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen. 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 Wow, tũgũkinya hau na Catherine, thank you so much Catherine. Na andũ nĩ makoretwo magĩgwetha na njĩra nene. Ndikĩũĩ ũnyitĩkaga atĩa. Ĩĩ, na nĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩnjĩra Baruthi tũrenda Catherine, tũkũmũnyita atĩa, he kĩũria ndĩ nakĩo. Reke ngũtũmĩre o mũikĩrie niĩ wandũmĩra ngariganĩrwo. Reke mwĩroreri ngwĩre thimũ niĩ ndihoragia. Na namba yakwa no ĩrĩa ĩrĩa ndicenjetie 0791 31 33 26. Ndicenjetie namba no ĩrĩa na ndihoragia tondũ njiguaga andũ no nĩwamenya andũ arĩa mekaga Baruthi nĩ gũ flash mũ flashagi andũ a Ngai ndingĩhota gũkava andũ acio othe na airtime yakwa. Okay. Na nĩ wega okorwo wĩ kũndũ kwĩna wifi, hũthĩra WhatsApp kũhũrĩra, ĩkoragwo ĩ cheap gũkĩra kũhũthĩra airtime tondũ niĩ ngoragwo wifi-inĩ hĩndĩ ciothe. Okay. Tũkanyitana mwena ũcio. Haya, mwĩroreri wa Baruthi wa Thayu TV, tũgũkinya hau no gũkũririkania nĩgetha ũgakinyĩrwo nĩ maũndũ maya kwa njĩra nene na hingo ciothe maroka thĩinĩ wa gũkũ gwa Baruthi wa Thayu TV. Hihinya hau handĩkĩtwo subscribe, hihinya notification bell na ũjoin ũtuĩke mũmemba. Ngũria ũtuĩke mũmemba no njĩra ĩmwe gũ support Baruthi wa Thayu TV. Nĩ ngũkũhutĩirie ciĩgiĩ Runda Kaewa Gardens na ndakwa nĩ mita 800 kuma barabara ya rami na nĩyo tũrauga nĩ Embu Highway. Na sorry, kuma barabara ya rami nacio ndagĩka 3 kũingĩra mũgũnda kuma shopping center ya Kaewa, na hau nĩho hena Embu Highway 50 by 100 in size. Ndakwĩra cash nĩ 375,000 ũrĩhe na mĩeri 3, nayo installment nĩ 400,000 ũrĩhe na mĩeri 4, deposit nĩ ciringi 70,000. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Ũka inbox gwĩkĩria mabu. Runda Kaewa Gardens nĩ project very very prime, ĩrĩ handũ hega mũno makĩria. Mũndũ wĩ kũrĩa Kaewa nĩ ara understand ũrĩa ndoiga. Kuma Nairobi gũthiĩ kũu guothe nĩ rami, harĩa ũraingĩra hatarĩ rami no mita 800. Kũu kũngĩ guothe kuma Nairobi nĩ rami theri. Haha haretwo Runda nĩ ũndũ wa mũikarĩre waho na arĩa makĩte na arĩa maraikara na standard iria ihetwo haha. Kwĩna maĩ na thitima, rĩrĩ nĩ itũra rĩa riri. Nĩ ũkwenda gũikara Runda Kaewa Gardens, aria naniĩ 0798008008, na warie na Maina wa Maryland 0720203721. Runda Kaewa Gardens nĩ project ya Maryland Realtors Limited. Asanteni sana, God bless you so much. Nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta megiĩ Barũthi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email baruthitv@gmail.com kana ũtwandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Ruiru. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.